Borori niguo harire. Wewe. Iguo twina mathire maingĩ. Angikorwo bururi wa Kenya. Hena department imwe kana wabici imwe peke yake irahuthira milioni ingi na ingi milioni 44 oro muthenya. Ko goko bururi uyu. Ni wona Kenya. Ni wona thingira wa iregi. State House. Kana State House. State House amahuthiro mayo oro muthenya thiini wa mweri wa January ni milioni ingi na ingi milioni 43 o muthenya daily o muthenya milioni from January 1st to January 31st 43 million per day 43 million every day. Icio nĩ mbia cigana harĩ mweri? Icio nĩ bilioni ĩmwe na nukta ta ithatũ ũguo mweri wa January mutheri Kenya. Ndakwĩra ti kũndũ kũingĩ atĩ kana wabici ati 50 State House athingira wa iregi. All right? Okay? So mbeca iria thingira wa iregi iwĩigĩirwo thĩinĩ wa financial year 2025-2026 already thingira wa iregi nĩ ũrĩkĩtie ku exhaust. Ate mbia cigana? Ndakwĩra milioni ingi na ingi oro muthenya thĩinĩ wa State House nĩ ũndũ wa two term nĩ billion kana nĩ milioni ingi na ingi milioni 43 every single day. Huko ni Kenya. We are rich. Guy. Na gutiri ate thibitari thondeketwo thingira wa iregi. Yeah? Ate kana kwina cancer center thingira wa iregi. Ate kana mabarabara magakwo kou. Niki ku kari kigwikagwo kou kari kiganda kiri. Oro muthenya thiini wa mweri wa January muthikiriria twendete na nikio ndirakwira Kenya ni buri mutongu. Kenya ni kanani. Chineke meo. Ni wona wabici ya deputy president. Iyo nayo na wabici ĩngĩ bado. Ekire kou thiini. Asa iyo ni kado. Ndere hei mbia ici. Wakati ndugagitwire undu ungi. Wabici ya deputy president ndagĩtagwo Kindiki. Kou nakuo oro muthenya ni wona ndege. Milioni ĩmwe daily flight only negatege koyo gathie haha gacoka milioni ngima gwa Kindiki daily. Rĩu 1.3 tuongerere milioni 31 eni cia wabici ĩngĩ na gũkũ gũtirĩtwo na gũtithiĩte gũtwarwo mbeca iria aumagaraga nacio ona gũtirĩhanĩtwo nĩ cia ndege ndege nĩ Kenya ikari atĩa gũikara na arwaru aitũ me mĩciĩ makĩũria maraga nginya irio Kenya irio tu ciana iraga gũthoma marorie narĩ korwo SHA ya marũgamĩrĩra mathiĩ makarigitwo no kwĩna wabici o muthenya na to wabici nĩ thingira wa iregi daily. Chineke meo 3 million Chineke meo ndera we Chineke meo Kenya milioni 43 o muthenya. Very rich. You are a very rich country. A very rich country. Guy. Don't get it with your dog. You are first of the country. Hey, koronto yake taba doshi mo da Florida rogamete ri. Na no urathi na be. Oyo ari amwizare. Okarire ndi tugokira Kenya. Okire rucini. Ukora president wanyu ni Trump. Ndo atukani. Ende tugokera twikora guku tigwitu. Ngai. Tani. Chineke January. Chineke. O January uria koragwo ri nyumu. Chineke 43 million in a day. In a day. Kwa wabici State House. Nema ni bottom up. Nikena mutongoria wa bururi wetagwo William. I'm telling you. Maria
kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu agwĩtire njire ũgĩtarĩ twanisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena wa ũrĩo na motho wenawe no kũnduga no ũhotani wamũcenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩria agwĩtire rĩtwa Jehova El-Shaddai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena wa ũrĩo na motho wenawe no kũnduga no ũhotani ũhoro wa itũra rĩa ciana cia Jakobu ũrĩa rĩgapwo augire itũra rĩu rĩgetwo Shama ũguo nĩ kuga Jehova rĩkuo ũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena wa ũrĩo na motho wenawe no kũnduga no ũhotani Joshua rĩkia kũhũra mũthamaki wa Ai atũrire ndua agĩgwĩta Yawe ũguo nĩ ta kuga Ngai wa Isiraeli nĩareheire ciana ciake ũhotani ũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena wa ũrĩo na motho wenawe no kũnduga no ũhotani hĩndĩ ĩrĩa mbara nene niĩ akĩng'etheire inyangĩremwo nĩ kũgeta mĩgwĩ anjĩrire mwana igakorwo nĩ hinya Jehova rohithirĩkĩtie nawe ũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena wa ũrĩo na motho wenawe no kũnduga no ũhotani ũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera etagwo Apostle Sammy K rwetagwo nisi rũrũ mũthikĩrĩria thaa inya ĩhandĩte wega ndeka 45 kana thaa 5 etigĩtie kuota mũciĩ ũtuginota na Inero FM njĩtagwo Wakares na niĩ njĩtagwo Kamonde mwenyewe kũrĩa gwa *236 *2# mũthikĩrĩria mwena ũcio kwĩna mbeca ciaku twaigua kũrikarita rĩmwe nĩ kũiganĩte gũkũingĩria thĩinĩ wa draw ciringi 10,000 na ici mũthikĩrĩria irathiĩ na andũ erĩ yes mwena wa ira ahotani aitũ erĩ gũtio no mũroire thimũ wa mbere aretagwo rĩrĩ let me nda kidogo tu niĩ ndiramarririkana niĩ ndirĩ kĩndũ gĩgĩtwo memory wega kĩrĩa nĩ gũtuonia hena mũndũ retagwo okay kidogo tu ũyũ aretagwo Tudis basi rĩu Adis basi tũtamũnyitĩte tũgwĩka atĩa mũhũrĩre thaa ici ĩni tũmbe tũmũnengere indo ũcio akĩrĩ waira nĩ waira angĩoya oya arĩ na ndĩronete ta aragũcarĩtie kana ti ũragũcarĩtie ũyũ ũcio ũranjarĩtie ararĩ wa kerĩ 54 49 55 okay niĩ bũrũri ũyũ wa makianga wamaka wamaka nĩkĩ ndona atĩrĩrĩ kumbe gĩbakĩti cia maringaga agĩaka gĩkarũndi gũtarĩ thirĩ aca bũrũri nĩ ũrĩ mbeca ũyũ angĩkorwo tũthiĩ twahara kana ũkahingwo na ona rĩu ĩni ona rĩu mũndũ ũcio tigana nake nĩ tũgũcaria mũhotani ũngĩ sindio nĩ tũgũcaria mũhotani ũngĩ rora ũngĩ tondũ agĩkorwo kuma ira no mteja arĩa mũteja cio arathakire thitima irora cio arathakire thitima irora hata cio ciria twacaragia tukĩrwo nĩ akomeire twacaragia tukĩrwo nĩ akomeire thimũ
Ahora. Akomeira karia gakohoria. Ane so miaka igana rimwe. Tugitia namba hato hurire coco itu. Twaheo kiingira mteja. Agituika ni akomeire thimu. Tuhuragira thaa 7:30. Coco komeire thimu ya. Niso ni akomeire thimu. Tomacira tata utatiaga mecii. Ucio ni ekuoya. Ekuoya. Ucio ni ekuoya. Oya tukumwikiria mbeca ciake right away. Right away. Wetagwo gwachangamkia muthikiriria ici ni cia ira na thaa icio mothe. Wa *236 *2 hash *236 *2 hash. Tukorwo tukinengera na ciringi 10,000 mbeca farifari. Na riu mbura ni gikiurite. Wega. Riu ira yejure. Riu ngai ngari. Ngai nginya ibuku riakwa ndirakihugire. Njureirwo mama ni njureirwo wakarindira ngai na mbura nenehaga hindi ria wakinya handu utangiho handu hatari matuka irakiri ana ndirathire kumianika ona he tubeji te kuhuthira tondu riu ri ndirathire ndirameiga nyumba iraurĩirwo ngai ndigacokera harĩa ndĩrathire ndĩraigaga tũkua tũrĩa ndĩrarĩ na tuo ũngiurĩrwo mbura ũngiurĩrwo ũndũ waihũga ciothe nginya iria ciĩ thĩiniĩ rĩ urĩirwo ũkaihũga nginya ngobia rĩu ĩkahana iburi rĩtatagio ndĩraurĩirwo ngai niĩ njurĩirwo ucoke ũgĩthiĩ ũguo na barabara ndũkiuragĩrwo ũguo ũkona mũndũ na ngari yake mama agakũhũra na maria gakũhũra na maria kamode pa ira nĩ yanyonia ngangambute niĩ ndirĩ ndaurĩrwo ũguo aca na no ĩranjurĩire handũ haigana atĩa handũ hanini mũno hakuhĩ mũno kumaga gũthiĩ na ngĩti ndĩrarekire nyume handũ harĩa njukagĩra ndĩratembea harĩa ndĩrakinyire hatakorwo matuka hana kaharo rĩ ngĩona gwakwa nĩ kũrĩa ndakinya mũrango-inĩ ĩrakĩa ĩranyonirie ngangambute ĩrandirikanirie rĩrĩ hĩndĩ tũgũthiĩ na baba ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Rĩu ndiakwĩraga tene nĩ twakĩrĩmaga gĩthaka twarĩmaga gĩthaka mũtitũ gwĩtagwo Utumu kaũngĩ gwĩtagwo Kĩmakia. Rĩu nĩ twathiaga na baba na tondũ nĩ gĩthaka rĩ bara ĩyo ya gĩthaka gũtiakoragwo ngari gũtikoragwo matatũ na nĩ hĩndĩ ĩrakwo Mau Road. Rĩu tene hĩndĩ ĩyo gũtiakoragwo ngari rĩu either hoe lift kana ũcuhĩrĩre kĩrori kana rĩngĩ ũcamanie na andũ a gĩtinga magũkue. Rĩu rĩ tũgĩgĩthiĩ mũgũnda na baba twathiĩ mũgũnda na baba rĩ hwainĩ tũkiumĩra rĩ tũkĩona itu rĩ itu rĩhana ũrĩ ciuhanĩrĩire ikware rĩrenda kura. Baba akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu haha Ngai no atũtũmĩire ũteithio tuone lift ĩno mama ũrĩa gũtuania Ngai rĩ tũikũrũkĩte ũguo rĩ nĩ kĩndũ thaa ĩmwe cia ũtukũ tondũ nĩ handũ haraihu mũno wathiaga ũtemberete makorwo mathaa matatũ ũthiĩ na magũrũ ĩ nĩ gũthiĩ no menye nĩ ũthiĩ ũrĩ mange ũtigie matatũ ma kũinũka ai ona rĩu andũ nĩ mathiaga andũ a Jabi-inĩ ndũmorie Utumu gũthiaga nginya na mathaa mana ona ũngĩgĩkinya ũrare mũndũ akaga gĩthũnũ ũrĩ mũgũnda rĩu ũkarara. Rĩu rĩ baba rĩ tũgĩkĩrana atĩrĩ no twĩkanire na mbura ĩno Ngai atũteithie tuone lift. Ngai nĩ atũtũmanĩire tũkĩinũka tũkĩona kĩrori no kĩrori gĩtiendaga gũtũku ũngĩona kĩrori gĩtarakũrangĩra breki mũndũ akĩcuhagĩrĩra kĩa hinya. Rĩu rĩ baba akĩnjĩtia macembe rĩu rĩ tondũ niĩ ndĩ mũnini rĩ akiuga nĩ ũcuhĩrĩra na guoko kũmwe akiuga nĩ ũcuhĩrĩra na guoko kũmwe niĩ kĩmũna maca
na ngĩcuhĩrĩra nake akĩnyitana guoko kũmwe na agĩcuhĩre nĩ ithuĩ acio kũngĩrĩ kwenyitĩrĩire nakuo tũgĩthiĩ baba nogire ndaigua akiuga he ndangĩrekia rĩu rĩ hakinya ha gũcuka rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũticuke ngĩmwĩra reke tuone kana arĩa matingĩrũgama tondũ matigĩkwendaga gũtũkua na matiũĩ hena andũ macuhĩrĩire baba akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũcuke niĩ ngĩigua ngari ĩyo nĩ thiĩte niĩ ngĩigua ngari ĩyo nĩ teng'erete baba akiona atĩrĩ wende kũhetũkio akiona acuke igwa rĩrĩa agũire rĩ aringire thĩ na kĩreru nderu ikĩmunyũka agĩturuma na kĩreru thĩ agĩtiga nderu hau atigire nderu hau na macembe make ũmenya niĩ ndiacuka ndĩramwĩrorera Ngai nĩkĩrori-inĩ ndauga Ngai baba rĩ niĩ ona ndetigĩra ndagatemwo nĩ icembe tondũ akomeire macembe merĩ rĩakwa na rĩake akomeire macembe rĩakwa na rĩake mbanga baba na kĩrori rĩu rĩ ndĩrona niĩ no thire biũ nginya harĩa gĩgũkinya karĩma-inĩ kĩahorera njuke ndacemanirie na baba arĩ na kĩharandeni icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde arĩ na kĩharandeni na citiacokire kũmera rĩngĩ ciaikarire ũguo ciahukire hau na hau ciamunyũkire gĩcitiga thĩ ndaiguire mu baba baba nĩwatemwo nĩ icembe
unioshe niwe mweupe. Kweli unafanya vyema, wewe unaponihukumu, una haki unaponiadhibu. Uniondole dhambi nitakase, unioshe niwe mweupe. Uniondole dhambi nitakase, unioshe niwe mweupe. Wewe wataka unyofu, ule unyofu wa ndani, nifundishe hekima moyoni. Uniondole dhambi nitakase, unioshe niwe mweupe. Uniondole dhambi nitakase, unioshe niwe mweupe. Metagwo Sauti Tamu Melodies rwetagwo niondole thambi nitakase no muthi muthikiriria ni Ash Wednesday kana ni gatatu ka muhu ama ni Jumatano ya majivu kwa Kristiano wa Katoliki kama mimi ni kuga ne twambĩrĩria kahinda ka wĩnyerekia thikũ nĩ 40 cia kwĩrira itagwo repentance. Riu mundu riu ni every Wednesday No Ash Wednesday riu ni kuga kahinda ka wĩnyerekia ni kambĩrĩria so ti atĩ every Wednesday ni gatatu ka muhu. No kũria no ndigũkiũĩ ni ndanyita Wanyita? Ngũĩ rĩu atĩ nginya rĩu Wednesday mũgathimo hakwo. Acha. Wednesday wengi. No Wednesday omuthi kamonde. Kuma hane thikũ 40 cia fasting, mahoya, repentance macio mothe. Fasting iyo rĩu nĩ atĩa ndiranyita. Mũno twĩhingaga mũthenya wa Friday, tukauga tutikũrĩa nyama. Friday mũndũ ũkundaga kamnyeso nĩguo ndagũkunda mũthenya ũcio. Ate Friday mũndũ nyuaga ndanyuaga nĩ kũrĩ andũ maumagaragia arĩa angĩ ndĩrona ndũru nĩ kũrĩ andũ mangĩkwĩra atĩrĩrĩ twĩhinge agacoka akehitha akarĩa mũgate. Mwenda kuga atĩa umenye kwanza tani ndi mũgatoreki nĩmegũkũrekera ihinda rĩ twa Friday ndia na Friday ni we nĩ akehinga mad we no wĩhinge mad na kamore ko wĩhinge kuma nginya rũciũ Friday ndũngĩtiria nyama na njohi igwe no carĩrio kĩndũ kĩngĩ gĩa kwĩhinga we kaba makwĩra wĩhinge kĩndũ kĩngĩ nĩ kaba wage kũrĩa irio we no Friday rĩ Friday kaba wimonya kaba wimo irio umenye kuma ũmũthĩ thikũ ici 40 ndirarĩa nyama na Friday wa karende to Friday na Friday wa karende nĩ togĩa mathagu nginya kuma gũthiĩ arĩa gate-inĩ ũndigaga thutha tigwaga na gũtiga indo gũkũ ũriganagia ikinya thaa 10 akwa akĩũria inoro nĩku
Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Ateti ni mambĩrĩirie kwĩyumĩria na kwandĩrĩra mĩto yao ya kũmatha iturwa ngũrani cia kĩũteti mwerekereinie wa ithurano cia mwaka ũkĩte kũrĩa mwena wa Kigumo kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ kũmwe gwa kũrĩa atongoria megatũ manĩrĩire matanya mao makĩenda gũthiĩ mbunge-inĩ ya 14. Mũmbunge wa ihinda rĩrĩ Joseph Munyoro ang'etheirwo nĩ hĩtahĩtano nene kuma kũrĩ Sabina Chege, Zack Kinuthia na mũmbunge wa tene wa Ngarĩ wa Mwaniki Joseph Wachira akĩmũrĩka ũteti wa kũrĩa gĩcigo gĩa Kigumo. Any aspirant who wants to take my seat in this constituency, asimame, we recognize them. Ni mũmbunge wa Kigumo Joseph Kamau wa Munyoro akiaria thikũ nini hĩtũku akiuga we ndaramakio nĩ ahĩtahĩtanĩri arĩa magũkorwo makĩmereria matagĩte gĩake. Martin Waru Material, Zack, hena mũndũ ũngĩ harĩa. Arĩ nĩ hamwe na mũmbunge mwamũre Sabina Chege ũrĩa wanatungata matĩna merĩ ma mĩaka 10 kaunti-inĩ ya Murang'a eta mũmbunge mũtumia ũrĩa umĩte Kĩnyona gũkũ Kĩgumo na ũrĩa ũrĩkĩtie kwanĩrĩra kũrika kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na tigiti wa thirikari. Nĩ mũkwenda harĩa ndathiĩ mbunge ngamwaragĩrĩria ngarutaga mũgambo wa Kĩgumo kaiguĩka wega. Ũngĩ nake wa kũrorwo na hakuhĩ nĩ mũnini wa mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩwe Zack Kinuthia ũrĩa gĩthurano-inĩ kĩnene kĩhĩtũku aumĩrire namba 2 thengia wa gũkorwo arĩ na kĩama gĩtarĩ na ngumo mũno hĩndĩ ĩyo gĩa PNU kũrĩa ahotire ona ũrĩa warĩ mũmbunge hĩndĩ ĩyo wa Ngarĩ wa Mwaniki ũrĩa warũgamaga na kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ rĩu Zack nĩwe mũnini wa mwandĩki mũnene. Ndung'u wa Gachane nĩ mwandĩki na mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti. Maita maingĩ officials a kĩama nĩo maenda pakwe ũtigiti, koguo ingĩtũgũtara mũndũ gwĩtwo Ngarĩ wa Mwaniki ndikĩmwĩra aingĩre kĩama kĩa Jubilee tondũ nĩ ta kĩna mwene. Kĩũria kĩnene haha rĩ kũngĩkinyanĩra mũng'ethanĩro nĩ woka hamwe na gũturanĩra ciama ta kĩa DCP na kĩa Jubilee. Hihi mũmbunge wa gũkũ Kĩgumo Joseph Munyoro ũrĩa wĩna kĩama kĩa DCP na hihi Zack Kinuthia ũrĩa nĩ woroneka ũngĩheo tigiti wa Jubilee no metĩkĩre kunanĩra njũng'wa nĩguo matikahotwo nĩ mũhũranĩri na tigiti wa thirikari. Sabino no oneka mweke tondũ Sabino nĩ yakĩte nĩ mũndũ wĩkaine acoke agĩe na resources cia thirikari. Ũngĩtuĩka mũndũ gwĩtwo wa Munyoro nĩ mekũrũga hamwe na Zack Kinuthia thirikari nĩyo ĩkagĩa na ithe win. On the other hand, thirikari track record yayo ti njega mũno, koguo andũ no marathiĩ makĩroraga maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte. Haya kabisa. Hau kabere minister wa tene ũrĩa ningĩ wanatungata ta mũmbunge gũkũ Kĩgumo nĩwe Jamlek Kamau thutha wa kwanĩrĩra kwamba gũikĩrio ũteti-inĩ mũhiũ arerĩkanaga hihi aya gũkorwo agĩcoka gũkũ Kĩgumo na gũtuĩka hĩndĩ ya mathiko ma nyina kiumia kĩmwe kĩhĩtũku agwetirwo gũkorwo arĩ o ihenya-inĩ rĩa kũrũĩrĩra ũgavana. Kwa hiyo nĩigĩtwo atĩa? Standing governor kabisa. Jamlek Kamau anatafuta uongozi kama gavana. Na ako katika chama gani? Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Tũthiĩ kũrĩa Nyandarua kũrĩa thukuru wa arutani wa Bandea ũrĩa ũkoragwo gĩcigo-inĩ kĩa Raragwa nĩ ũtanyĩtwo kũgĩa na rĩrĩ mwerũ wona waki wa nyũmba cia gũkomwo wakinyanĩrio. Waki ũcio ũrakinyanĩrio kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF. Arutwo 800 magĩtanywo kũgunĩka na nyũmba icio cia toro ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Nyandarua Peter Mwangi aratũmenyithia. Thĩinĩ wa college ĩno ya Bandea Teachers ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa wadi ya Rĩcaũ-Pondo, arutwo makomaga nyũmba-inĩ ici cia mabati iria ciakĩtwo thukuru ũyũ kĩanjĩrĩria, ona gũtuĩka rĩu marĩ na mwĩhoko wa kũgarũrĩra thutha wa gwakĩrwo hostel cia kĩrĩu. We didn't know that it was coming this fast. That even as we planned for water, as we planned for the hostels, as we planned for the road, as we planned of how we are going to improve Aberdare, we will not only have the classes completed, but we will have a hostel that hosts 680 students. Ino nĩ tabarĩra ĩgũkorwo ĩgĩkinyanĩrio kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF kĩa Ndaragwa ĩgĩtanywo gũcenjia ũthiũ wa college ĩno. Ũmũthĩ tuoka kũneana
project ino ya hostels nigetha ciana citu ikorwo igikoma wega. Nimuona make ati haha wanasema wanalala kwa mabati, ati wanalala kwa freezer. Nitugwaka hostels ici nigetha ciana citu ithome wega na andu aguko mucinda mwiro u mureke ndige siasa nyambe ndute we. Kuringana na mubunge George Gachagua, thukuru uyu no ukugunika na tabarira ya mai ma ndobori iria igukorwo igiteithia ona muingi uria urigicirie thukuru uyu wa guthomithiria arutani. Aritie hindi ya mihango ya kuneana tabarira eno kuri mwene kandarathi uria thukirwo wira wa waki wa nyumba eno ya gorofa 5. Na hakuna haja tutengeneze town mzuri hapa, institution mzuri hapa, alafu watu wakitoka hapa hawana njia za kupitia. The first thing we are doing here, we are sinking a borehole. We have known that there is a problem of water, and especially the last 3 weeks when we have had to go to the dam to bathe. We've gone to the dam to wash our clothes. We have gone to the dam to fetch water. Grifota Inoro FM kuma thukuru-ini wa Badia Teachers guku ni Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Thaa ithano iraitukia ndagika mugwanja ni kuondoka na matuma mangi wona ciahanda thaa thita. Ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Riu tuthie kuria iwanja-ini na JK Rifari mwenyewe. Bwana Chairman. Yes, horo. Dina uru. Good to see you. Kiyokua. Ndirabite kumagara kidogo. Ni tondu wa national duties. Good. Niturakunduka mbere haha. Ndiramenyithio horo cio. Na ndirakena muno. I was very much happy. I have the report in my office. And I am very much happy. Ndrona ni muraruta wira mwega. Good. Nigure wadu wakungihigicana. Na ni kuria ndirathiete ni tondu wa international duties ri ona kuo no ndiramurugamirire wega. Naturugamirire kwa muno. Ndije guithia ritwa ria Inoro na ndije guithia jeshi ndimenyitireire muno. Jeshi ni ngenu. Marugate kurari. Kou. Matiraria. Haija. Mareko u. Kamera nirona. Nirona. Tagaza musimamo ewe mutu wa Mungu ili tujue wewe umesimama wapi ni kwao. Kwa nini tare wa ibira? Ane kwa wan. Wewe wacha hiyo bwana, wacha hiyo. Kwa nini tare wa ibira by the way? Musilania. Ai, dimweru godi. Ai. Ningine ndo akadara na oyo. Kana tikanze, kana kanze ndena. Ngone teta riri. Kediga kuri gukwira. Tutari mitambo-ini. Takaza mu. Tara ako. Aya utana thoma ri. Arsenal ni rathakwo muthi. Na Wolves. Corona there. Nimekuhota. Watakula? Nimekuhota. Ama watakula hu? Nimekuhota. Watashinda ama watakula hu? Tutiranira muno no nimekuhota. Atinde kire Jaromie. Atinde kire Jaromie. Umuthi he bata tungihota Wolves. Tondu tungiaga kuoya point icio ithatu ni kuga haria City ya thaka riu tukona nguna na point imwe difference. Na hinya witu uguthira angikorwo umuthi Arsenal no iringwo ni Wolves. Na memo na bakora kwao. In fact, unfortunately, na timu ino no ekirigetie ri. Wolves mena guku rungu ni wa mwisho. Ngai mahotete kamwe tu. Tugithi guthaka nao. Merutire umuthi mahote kamwe. They have nothing to lose. Ni andore moka guthukia muthako just kana kugatha akire kuo maratheka. No maige bathi haria. Wega. Wega. Na no tukenere Ngai muno ndu ucio muno. Mahana riri. Ndikanonete muthuri ho ngianjitei. Waromirwo mundu okira akiruma tuirie twake. Unake akiranga akiuguo. Akiuguo mubira wa muthi timbu huthu. But Arsenal has no choice but to win. Yes. Tukuhota. Mugwara tumwendithirie ki? Kuhota kana muhoto? Tukuhota na tukuhota na goli nya. All right. Tondo tawengani. Sawa, we are very much happy. Are we clear on that? We might not be clear. Thank. But we are trying to be clear. Thank.
na mwane hida regire kangetha tuguthuke bantu moja onginyi haruini citu nigetha tuone uria ciana ciatumia iregere kaundu muno gwitugiri haruini mwanya na karibu. Athaki a golf 88 guku bururi-ini hoduma na nja wa bururi ni marokire umuthi kuhura ime kiharuini gia Karen Country Club mbere ya macindano ma Magical Kenya Open maria makambirie wega muthenya wa rucio. Hamwe na aria marokire ni Greg Snow uria uthakaga na uthamakaga kiharuini kia Muthaiga na njorua ya mwaka wa 2020 kana 2023 etagwo Jorge Campiro no akuma kure bururi wa Spain kuria macindano maya maguciririe athaki 180 kuma thĩ yothe. Wetha njorua ya mwaka uyu rigathi na kimanjikaga ciringi milioni 60 harĩ kuingira kana gukorwo makĩingĩria kamũbira kau thĩinĩ wa marima 18 na magũtha manini muno. Uyu ni minister wa mathako Salim Mvurya akiuga macindano maya nĩ mekũgucĩrĩria muno makĩria ona agendi gũka bũrũri-inĩ. We will be hosting more than 29 countries. These 29 countries will not only participate, but that will be an opportunity to also show them what Kenya is made of in terms of tourism and in terms of other opportunities that we can present. Nake muthaki Bukayo Saka ni arasainire kandarathi ingi ya miaka 5 na kirabu kia Arsenal iria gutuma akithirie kwao nginya mwaka wa 2031 na arongererwo mucara kuria riu aremukagira mwigano wa ciringi milioni 52 oro kiumia na aratuika muthaki uria marariha goro muno makiria. Saka wa miaka 24 akoretwo na ari uteithio munene muno harĩ timu ino ya Arsenal hindi no marethana na gikombe kiao kia mbere kuma mwaka wa 2020 na riu amaingiririe goru mugwanja harĩ ngucanio 33 kimera giki na hwagathaka ngucanio 48 cia timu ya bũrũri ya Ngeretha na kuingiria nguru 14 na nĩ ũmwe wa athaki arĩa Thomas Tuchel coach wa timu ya Ngeretha agakorwo akĩhũthĩra muno hĩndĩ ya mbĩtĩka cia World Cup iria kũrĩ gĩthako mweri-inĩ wa gatandatũ. Arsenal makoretwo magĩka wega muno kimera giki kuria kwa ihinda rĩrĩ mahingũrĩte thenya ya point 4 gacũmbĩrĩ-inĩ ka ligi ĩno na makorwo magĩcemania na timu ya Manchester City iria maumĩte kwa thutha na magakorwo magĩthakĩra thĩinĩ wa gĩkombe kia EFL Cup final na igakorwo gĩthakwo mweri-inĩ wa 3. Timu ĩno ya Gunners kwa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ikoretwo ĩgĩthiĩ wega na ĩgaingĩra thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ cia UEFA Champions League kuria mehereire thĩinĩ wa ikinya rĩrĩ rĩa gũikanio nja ũndũ ũmwe magakorwo makĩingĩra thĩinĩ wa round ya gatano ya gĩkombe kia FA na ũtukũ wa ũmũthĩ ũtũgwo twaria nĩguo ĩgũkorwo ĩkĩmenya ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩikara magĩthaka na timu ya Wolverhampton thĩinĩ wa ngucanio ya ligi ya Ngeretha kuria wona mahota megũkorwo makĩhingũra thenyeyo na point 7 na mũndũ haruini ni bamba moto sana. Jitakwenda fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Mitufa wa mathako na Noro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ona haria ciringi itaronekana na raithi ndũngĩkiuga atĩ mwĩrĩ waku nĩ wa kwiga maũndũ naguo. Angĩkorwo harĩ ũndũ ũrĩ ngothi-inĩ yaku ũrie ndagĩtarĩ wa ngothi ithenya rĩa kũgeria gũkorwo gĩthiĩ ũkĩũnganagia mataro mangĩcũngĩrĩra gũthũkia ngothi yaku makĩria. Utheru na uthaka ni ũndũ wa gwĩtĩra. Moko mewĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde the kahana njahi. Mserere wa Karede wa Deithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gikonyore wa Karede araithaga nginya mahoya. Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na wa Karede na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga?
Sengine miulia. Mimi nasemanga naumwa na tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Wakarede wa Daisy na Simon Kamonde tugithiririka niweu tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu wĩna mweke mwega wa kũhonokia mbeca ciaku makĩria wagũra indo ciaku kuma kwa Jumia. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ ya kĩrĩu, download app ya Jumia thimũ-inĩ yaku, ũcagũre kĩrĩa ũrabatara ta TV, speakers, indo cia nyũmba, nguo na indo cia ũthaka. Ũcoke ũcagũre nduka ya Jumia ĩrĩa hakuhĩ nawe na ũrĩhĩre na njĩra ya M-Pesa wareherwo indo ciaku. Ũkenerere njĩra njega na hũthũ ĩtarĩ marĩhi ya gũcenjania indo iria wareherwo angĩkorwo ndũgũcienda kwa kahinda ga thikũ 7. Ĩka shopping yaku ũmũthĩ ũhonokie mbeca. Download Jumia app kana ũhũre 0711 011 011 wĩtie kĩrĩa ũrabatara. Jumia, for you the star. Tuko mtaa yako. Nĩgũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere, Wakarĩndĩ wa Daisy na Simon Kamonde. Etagwo Queen Jane rorotagwo nĩ maheni. We mwega? Hai. Ũyũ nĩ Wakarĩndĩ wa Inoro. Ndĩragũcaririe ira ndĩrakwaga. Ndagũcaria ũmũthĩ ndakwaga. Nĩ ũrahũrĩte. Rĩu rĩ ndĩragũcaragĩria ciringi 10,000. Na tũraugĩte tũtigũtũma mbeca icio nginya woe thimũ. Bernard Muturi Kĩnũthia. Thimũ yaku ĩna 10,000 kuma kwa Inoro. Wĩkũ? Murang'a County ha. Nĩ nene. Kandara kwa mwezi mwanyu ũtagwo atĩa? Kwa mwalimu Jagoni. Kwa mwalimu Jagoni witũ no amure moyo ũngĩ. Okay. Rĩu wena gwetagwo Mahuria. Thimũ yaku ĩna 10,000 Muturi witũ. Rĩu caria kanyamũ ũngĩrĩa icio ingĩ ũbange family wega. Hello.
Itikeingirire ka kirira wira wa Inoro. No ni eka wega. Ucio ni mwe wahotania ira. Itikeingirire. Tutigetie omwe. Tutigetie oyo. Icio no agurukie ni bia tani. Atugeithirie. Ona ninge mirengire tene. Atugeithirie riri. Atugeithirie mwarimu Njago ni muno. Ni eka wega ni kuhura Ni kuhura. Ehe. Ucio ngi ari o bado. Ndokumunyita. Tukumucaria. Ndokumunyita. Oye atia. Uyu muhotani witu wa mbere wa umuthi. Nake tumunegereria 10 riake. Uyu ni wa umuthi. Uraigua wega tukiheana mbia. Umuthi twara. Nasikia poa. Tumamirie. Trasie. Uraigua wega tukiheana mbia. Meciragia no nginya andu yokerwo mbeca nĩ Inoro. 1 na 3. Oiga mbeca kana nginya kamero ka. Mathaa matatu kamero kene. Utindaye nako haha. Na matira maka nĩ mamenye kena. Maramenya kena mundu mwega. Kamero ka Inoro. Eno wageje ni Jia Ndengo. Nĩ ndageithĩka Jia etagwo au. Etagwo. Halo. Hai sasa. Huko ni kwa Inoro. Getagwo wa Karindi wa Ndeithi tuyana kamode. Ai kurira. Wekera Inoro weigwe. Lois wabo Ijogu, how are you? Mwireri wa mihoria. Ndukiambe uthikiririe. You are very fine. Yeah. Weko. Ndemwea. Moya kona atia Lois. Moya gutiri na oru. Eithia kamode okene. Mambo. Kamode. Nĩ kwega mũno kwana. Rĩu rĩ. Tũragwĩtĩra ciringi 10,000 cia changamkia. Rĩu aracokeria ĩyo. Acokeria redio. Rĩu rĩ thikĩrĩria na tiga gũthikĩrĩria yaku. Amba weherere yaku. Rĩu rĩ we mwena ũrĩkũ? Mweha. Mweha ndĩmĩũĩ yothe. Nĩ wewe gwa Kĩomboyo? Ati Kĩomboyo? Ata ndiũĩ Kĩomboyo. Ũyũ wendagia kĩrĩa? Anyway, congratulations. Thank you. Asante. Ũcio ndangĩthiĩ gwa Kĩomboyo. Kĩomboyo endaga ma youth. Icio nĩ mbeca mũthikĩrĩria ciringi 10,000 cia ira na cio mũthĩ nĩ ciathiĩ. Nĩ tũtigĩtie ingĩ 10,000 thimũ-inĩ yaku rika mwena wa kũhũra. Ũthiĩ hihinya *236*2#. *236*2#. Oguo tu peke yake mũthikĩrĩria weka ũguo. Nĩ tũtigĩtie 10 rĩngĩ na no rĩkorwo rĩrĩaku no ririkane gũthaka ũmũthĩ. Automatically ũraingĩra thĩinĩ wa grand draw ya mũthenya wa Saturday ya kwĩhotana na ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi milioni 1,500,000 1.5 million nĩcio cietereire mwena ũcio wa changamkia *236 *2#. Oguo peke yake thaa 5 handĩte wega na ndeka 45 ari mucio tukinotana Inoro FM. Yes. Na niĩ njĩtagwo Kamode. Na niĩ njĩtagwo nyina wa Mso. Muthoni nĩ arenda kana kangĩ sister kana brother na nĩkĩo twarehe Queen Mary agũtarĩria ũrĩa ũngĩka. Mĩaka yaku nguona no ĩrathiĩ na nĩguo wĩna maũndũ maingĩ. Nĩkĩo Muthoni arakwĩra mũthenya arenda kairĩtu angĩĩta my sister. Na nĩkĩo tuoiga ona ithuĩ tũrenda kana kangĩ wa Karĩndĩ harĩa wahĩngĩirwo ũthiĩ oro hau ũhĩngwo rĩngĩ ũkorwo wekĩrĩirwo irio-inĩ ũthiĩ wĩkĩrĩrwo kana kangĩ akorwo wekĩrĩirwo cai-inĩ wĩkĩrĩrwo nyuo hingĩte maitho na nĩkĩo ũigua Karĩndĩ nĩguo twa dimandi mwaka wauna athiĩ kĩrĩrwo no igua Karĩndĩ cokio ho
Twadi madi. Mwaka utanathira no kinya we maternity leave. No kinya we maternity leave. Miaka yaku ngwana ndera thie. Na ndirona betoro noguo. Nikio tuiga turenda kana. Muthoni atige guikare wika. Ina nikio tuiga haria bahingirwo thioho. Akorwo wekereirwo irio-ini uthie wikirirwo ucirie. Akorwo wekereirwo cai-ini uthie wikirirwo kamerie. Ina nikio twiga mwaka uyu no kinyo thie rivu maternity. No kinya aria ange mathie rivu guko nyoka bia thiete icio ukimwiroragira. Nyoka cia thiete icio ukimwiroragira. No ni nge wa TV arathire ukimwiroragira. Unge wa radio Citizen agithio ukimwiroragira. We ndurerigithio naki. Ndurerigithia na Valentine yakinya no urathie. Na nduroka gutuenia maciaro mariri. Ni uthiaga ndina na tutiona maciaro. Urathi Valentine na Ivasha kuma Friday kinya Monday utiri ruturona. Na ni tukiu gutiri undu muthoku tondu riri muthoni agiyukiria atia. Na tutire tuigwa kesi ya riri adopting. Tutire tuigwa. Hau ekiriirwo irio-ini thiurie. Koni aguthirwo ni rori. Oko ni kuhingwo ri. Enda uhingwo. Aguthirwo ni rori. On behalf of Muthoni, we demand a brother or a sister. Sure. On behalf of Muthoni. As Wednesday, turakuhoera wa karindi. Mirango yaku ihinguke. Turia wega rikwarire. Ndagitari kama guara netu na wadeithia. Cio ni wa ng'ombe. Ndagitari kama guara neti ni wa ng'ombe. Matithondekaga andu. Ngai mathari. Ng'ombe ndangĩgũte. Joy enda cigana nĩ ithano. Maitũ Joy. Mutungatiri Chege Wawiri rwimbo rumuthikiriria antu uthakira na njira nginyaniru thutha wa kahinda gatari kuraya. No mutungatiri Chege Wawiri ni aracakaya ni atigitwo ni baba wao. Yes. Mena sister yake witagwo Honorable Sarah Kimunyi. Sarah Kimunyi. Ndiramenyaga ni sister na brother by the way ndamenya umuthi. Ati Pastor Chege Wawiri kana mutungatiri Chege Wawiri na sister yake witagwo Mheshimiwa Sarah Kimunyi. Ni matigitwo ni baba wao witagwo Archbishop Johana Wawiri. Ona kife Wawiri. Bado ni ini othe. Ni hende mwire wakinya kundu gwitagwo KU. In fact igongona uria kwamukira mwiri mweno ucio ni ndirathie na mbere. Ndio na mutungatiri Mwagiza Kayo. Ndrona mwitagwo Karango wa Muraya na arata matiganite uria wari cukura na Nairobi no amuna mweno ucio na arata matiganite mutungatiri Chege Wawiri na mwitagwo Sarah Kimunyi kire tukitwika ni kumahoera thayo na tukihoere Archbishop Johana Wawiri akiamame kwega kuraga maui tukunyitana na mutungatiri ucio Chege Wawiri murata wito hakuhi muno, a very close friend of ours, na ni ari nyimbo njega muno kaya magirie maithori niguo na mahe gwitikira. Very true kahinda gaka karitunga ya momiririe unake ni Queen Mary. Yes. Vipi
Ona uri guthakara mama. Igwika atia. Wega. Hey, iroretu. Gwika atia. Nĩũkona ta mwĩre tondũ we no mwĩre. Iroretu. Kurorwo. Kurorwo. Na kwirora. Please. No, you look amazing. Hallelujah. Very beautiful. Thank you. Karibu sana. Asante sana. How was your Valentine? Hallelujah. Ndiye gwambia ku. Ndiamenya gwambia ku. Tondu uria kwahanaga na uria kwagirire na uria ndakenire. Aha. Maundu maingi. Wow. Valentine was wow. Wow. Attendance was 100%. Na niĩ no gũkena na kwĩra andũ acio mokire thank you. Wow. Tondu ndihota kumariha. Very true. No Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ũrĩa ũrathimanaga hena ũndũ twaranirie nake kuma Saturday. Ngamwĩra arathime andũ acio amaihũrĩrĩrie mĩhuko yao arathime ihiko ciao na amahe kũiguithania tu na nĩgetha matũre. Very true. Tondu nĩ mokire na makĩndeithia gũ stamp ati marriage is not a scam. Marriage is not. Andũ arĩa othe marĩ kũu mokĩte gũ stamp ati marriage is not a scam. Kĩhiko nĩ kĩega. Please. Na kĩmũrĩo. Wega. Gũthwana nĩ twathwana. Wega. Ai. Thitima nĩ twahoria. Nĩ twahoragia thitima. Nĩ twahoria thitima kũrĩa. Mwahoragia nĩkĩ? Andũ mohanĩre. Na maranĩrie. Twacoka tũgaciakia rĩngĩ. Ũkona mũndũ waku a fresh. Na nikio twĩraga mũndũ kairũgĩria mũndũ waku o mũthenya ũkamuonaga mũndũ ũngĩ. Tiga kũmũtua ũrĩa wamuonire 10 years ago. Rĩu kũrĩa nĩ twarĩ na ihinda rĩega mũno rĩa kũina, rĩa kũrorana, rĩa gũthũana, rĩa kwĩrana maũndũ, rĩa gũpromisana. Tondũ promises must be there. Very true. Karibu. Na gĩa kwĩrana sorry nĩ tondũ wa kũ break promises. Tondũ no irĩ breakwo. Nĩ breakagwo. Mũndũ akoragwo arĩ igana kwa igana. Mũndũ akoragwo arĩ igana rĩigana no nĩkĩo twĩtanaga nĩgetha tũgoka kwĩrana sorry. Very true. Na tũkamenya atĩ ningĩ mĩeri ĩtatũ ĩgũka no nginya mũrĩhĩtania. Ningĩ tũgacoka ho ningĩ tũgoka tũkerana sorry na nĩgetha tũtũre. Twaugire watho nĩ 222. 222. 2 ya mbere. 2 ya mbere every 2 weeks. Go for coffee date. 2 ya kerĩ. 2 ya kerĩ every 2 months go for night out. Sejia gitanda hau reke nderethere. Sejia gitanda. Sejia environment. Tatuire hau. Please after every 2 months change the bed. Do it all. Kunekia megucoki. Ũgĩthiĩ ũkore kĩgĩ kĩa mbaũ hihinyo hanini. Na gĩko gĩaku nĩ kĩa mbaũ ndũgĩthiĩ ũgĩkore kĩa mĩgucũki ũmenye to kwanyu kũrugagwo wega. Ĩni 2 ya gatatũ. 2 ya gatatũ nĩ after every 2 years go for vacation. Vacation nĩ ĩgĩthiaga ta wiki ĩmwe mũgathi mũkahurũka handũ mũkahurĩria meciria. Mũkahurũka mũgathi swim mwĩ hamwe mũgakenanĩra. Hau kwanza nĩho mwaranagĩria rĩu maũndũ maingĩ ũhoro wa goals cianyu. Na tũtige ciana kũ? Ciana no mũthiĩ nacio na cikorwo ciĩ haraihu. Cikorwo ciĩ haraihu no to nginya mũthiĩ nacio. Niĩ njĩraga andũ banga ihinda rĩa ciana na mũbange ihinda rĩa nyumũ rĩerĩ. Tondũ nyumũ rĩerĩ nĩ nyumuonanire. Mũgĩcoka mũkĩgĩa karĩko nake Ngai akĩingĩrĩra akĩmũrathima na ciana. Rĩu ciagĩũka kũmũtigithũrania nĩkĩ ciana. That is true. Yes, Kamode. How are you, sir? I'm very fine. Na ithuĩ tũkũmicĩte mũno. Geithia mũthikĩrĩria wakwa rĩu na hĩndĩ ciothe ndĩtaga Queen Mary na nĩngũkena mũno ngĩkũgeithia na ngĩkwĩra karibu hapa Inoro na njoke nyambe njokie ngatho kwĩ Inoro Fraternity. Courtesy of Wakarede and Kamode. Nĩ tondũ wa gũtwĩtaga. Agathĩrĩria. Mũndũ yaigua ngumo kaba maũndũ mothe marũgame. Mama ndingĩriganĩrwo nĩ kuga inyuĩ ndingĩriganĩrwo nĩ kuga inyuĩ tondũ rĩrĩ nĩ inyuĩ mũnjĩrĩte njũke gũkũ kũhĩtũkĩra Inoro tiga mwĩhorĩ ndũĩ ndingĩũka koguo mũtikiuge mũcokeirio ngatho mũno nĩkũhe kanya kau na gũkĩmwĩra no ndĩmwendete bado na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wendo wanyu. Asante sana. You look amazing. You look wow. Na gĩkeno kĩanyu na nĩkĩo kĩngenagia gũtũra mwĩ ever smiling. Nĩyo thiri ya mũtũrĩre. Na nĩnjugaga if you cannot afford a smile fake it. Rĩu no menye ndirarĩrio nĩ mũthewe. Niĩ no na rĩu rĩrĩ ndiramaka ona kore mũthe. Gĩkaĩ Wakarede nawe tondũ nĩ mũthe. Akwĩraga ndarĩ akinya gũkũ. Amukira ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ nĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu na nĩ nyenda ũndũire na ũgĩkũyũ. Gĩkũyũ oi niĩ nĩ ndona wega ngũgeithie. Ndiakĩgeithie kabuthe. Tondũ nĩ woka
na ngonyite ogeni muciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana nĩgetha nake mwathirĩ aruta wĩra wake akĩrĩ nĩguo rĩu rĩ thoyo ngũma kungu waku wĩ mwĩthaga mbarĩ ya nyũmba yake vinge nĩguo akuma kũrĩa Gĩthembe na nĩ mũigua nethaga mbarĩ wa riũa mũthuri wa rika rĩa Mbaita na ndikiugaga namba no 0720 nĩguo 51 na ndũkahũre ũtukũ nĩguo ũka mũhũ ano wa kũrĩa Ndumberi mũhũ nĩangeithĩtie arĩ kũrĩa London na he mũndũ ũnjĩraga wa Massachusetts Wangarĩ na wandaire kabuti ũcio nĩ wa Amsterdam ũcio nĩ wa Amsterdam ũyũ wanakũra andiganĩire hanini nĩakũriganĩire no Wangarĩ orake nĩngũkwĩra ona harĩ ũngĩ ũretirwo Peter wa Njohi onake ndĩramuonire njĩra ikaraga kũrĩa New York ũguo nĩ mũgeni nĩ hĩndĩ okĩte akĩingĩra mũciĩ wa ũtugi na ũtana rĩu rĩ gũkũ rwĩga nĩ rũnene ndeto ĩno ya mĩgirwo ngerathiĩ yũkĩte na anga tũtiĩrĩkia tondũ ũraheire rĩrĩ ũraheire ũhoro wa mũndũ mbu ciugagwo maita matiganĩte na itiugagwo mũthenya athuri matiageithagia ciana na tũrĩ tũragima tũtiageithagia athuri rĩu kwaringanaga na nĩ rika rĩrĩkũ na ũguo mũthuri ndagĩgũikana mwana wa kairĩtu mũno tondũ ndakĩrĩ tiwe mũtumia atĩ akĩteithie mwana wa kairĩtu kĩrĩa gĩake gũkĩruta kwahe mwana tondũ rĩu noigua mũthuri aikaraga na ciana cia ihĩĩ na arĩa makĩruĩte thutha ũũ nĩgetha maheo kĩrĩra na morie ciũria tarĩu nĩwona ũguo tarĩu athuri a kĩama ciana cia ima kũrĩa iganda-inĩ ihĩĩ mokaga gũcitara kana gũcitarĩra kũu kwarĩ gwa kũrua kĩrĩra kĩheagwo mũndũ rĩu mũgima oimire kĩganda-inĩ mĩaka ta 2-3 mĩthiru nĩgetha rĩu arũnge bũrũri wake tondũ mũndũ ũyũ nĩwe kũmenya ndakahutie kairĩtu ga itũũra ndakaingĩra nyũmba ya nyina ndagathiĩ ambĩte barabara ta mathagu ndakahue ihũni ũtukũ na ndagathiĩ akiugaga mbu barabara na ndagethambĩre rũĩ iriũko rũgongo na athiĩ na kĩanda rĩu maũndũ marĩa mothe gũkanio nĩ egũkanĩka tondũ nĩ hĩndĩ ya barabara ti kiumĩri gĩtirĩ kĩrĩa kĩngĩairwo tondũ nĩ hĩndĩ kĩrataũka no rĩu ũyũ mumo nĩ arĩte nĩ aheo kĩrĩa tondũ e bara athuri aya no mabundithanagia mugiro wa anake aitũ gũtuĩka iguoya atĩ mwanake atĩ arathiĩ barabara aringwo kobi akora athiĩ akĩrega ithe nĩ ndahũrwo arabatara ithe amũringe mbara njega mũno tondũ gĩkĩ nĩ kĩũgũ wĩ nakĩo gĩkĩ nĩ kĩũmũ mwanake wa Ngai abatiĩ gũkorwo na njũgũma ngũnyi-inĩ na rũhiũ rwa njora rwĩ njora na acoke anyite itimũ athiĩ agĩtirimagia narĩo kũringana na hĩndĩ ĩyo no ũmũthĩ mamwe thirikari no ĩgĩkũria no ndũbatiĩ gũkorwo na ũcamba wa atĩ we ndũngĩũrĩra mũndũ onako thirikari nĩ ĩrakĩũria kũrũa na mũndũ rĩ kana ĩgagĩkwĩra no nginya ũgĩthiĩ ũthitange rĩ he mbaro gĩakinya gũthitanga ũkwamba kũmĩrũa tondũ rĩu mũndũ agĩũka kũringe kana ũke ahũre mũkanguo kobi kana ahũre thoguo uge ũgathitange tondũ nĩ moko ũtarĩ wambe mũhutie mũhe ndawa yagĩrĩire ndũrũ wega kũringana na mĩtugo ya njamba citũ cikorwo ci njega iria ikahũna twanake matiarutaga wĩra wa kũrĩra gũtira makĩnyua ũcũrũ wa mwere airĩtu maingĩra mũgũnda maruta na mamenye kũruga nĩ twaherania kĩrĩra kĩao nĩguo atumia wĩra wao warĩ wa gũtarana na atumia akũrũ marĩ a gũtarana gĩkũyũ gitũ gũtiarĩ igũta kwarĩ andũ mendi wĩra rĩu kĩgũta no mũgiro gũtuĩka kĩgũta no mũgiro maũndũ maya mothe meragwo okorwo nĩ ng'ombe ciakamagwo nĩ aka tiga rĩu iria nĩ agĩtuĩkĩra rĩa biacara athuri marĩ mawĩra matangĩarutĩra kwĩna ndĩa matangĩathire atumia warĩ mũgiro twana tũnini kwana kimba kana mathiko-inĩ twahingagĩrwo nyũmba tũgaikio kũrũ tũtigathahe na kwarĩ mũgiro mũthuri kuma mathiko gũka kũgeithia twana ndagatũgwatie gĩkuũ kwarĩ mũgiro gwĩgũgĩa gĩkuũ thenga na ndũrũme na ng'ondu na harika cieheranagio mũtigaciarithie gĩkuũ kwarĩ mũgiro nawe gũikana gũkorwo gĩkunyamba kĩrĩa gwĩ gĩkuũ kũu nĩ gũciarithia gĩkuũ kwarĩ mũgiro kũrĩ irua mũtigathiĩ na mbere na gũkunyamba kĩ mũtigatũme ciana cio ironda
ihoru ya makiria ciage kuma na thakame ya kundiara migiro yari mingi Benjamin atingithira ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi ninjitagwo Benjamin Wangari mumbui wa Mbale ya Mbu na nindi kamwishabuno kirogwataira kirotherema ucio niguo unduire witu thita muthikiriria tigetie ndagika 19 mucio tuginota na Inoro FM thini wa studio twena Queen Mary. Queen Mary tukimuona tunajua ndoa itasimama na tunajua marriage sio sikamu. Wega ukienda kumwareria 22989 ni ukomunyita mweno ucio ni jwe muthia kiumagara ni agutuhe namba yake ya thimu nyundu wa mundu ungienda kwaria nake no ageithio ni riri ni Alice Ngugi. Alice Ngugi ni producer wa Mugithi. Nitwageithika sana. Uria kwa Inoro TV na Inoro FM nyodo wa Mugithi night. Ndukirehago ni Queen Maridadi etagwo Joy. No menye nginya muthiri umuthenya tobeya kaida kalenta kana kawenyerekia na bado nginya Ramadhani yambiririo muthi. Yes, February 18. Yes. Ramadhani ndona uhuru mwezi mtakatifu wa Ramadhani umeanza leo. So Ramadhani yambiririo muthi na Lent yambiririo muthi. United in faith and spiritual discipline. Wishing you peace and blessings to all. No, ni Alice Ngugi urajira. Wewe. Alice producer. Kai. Alice we love. Na ni atwendete. Onatigana no haria anyway. Ni atwendete. Aderere. Nikwenda ajira muthikiriria horo wa Food Fit. Muhoro wa Food Fit. Food Fit muthikiriria wira wao munene ni gutigira ati hindi ciothe uraria irio iria uraria ciena the right nutrition value. Niki uraria ukiria mucere tigira mucere waku ni muthondeke o wega ukamba kuguciriria maitho mbere ya nginya wambete kuria ukiruga mucere waku tugaga ugekira tukarati ni undu wa rangi to uguo tu na uthondeke kindu gitagwo vegetable rice. Vegetable rice ni ikiragwo nginya minji ni ikiragwo nginya kindu gitagwo hoho ni ikiragwo nginya kindu gitagwo rakika mucere wega kugetha kare to kuria mucere wa white oro uguo ugithondeka kindu gitagwo gatunguru gaku riu ni tunyeni urenda gukaranga karanga na gatunguru kamata wega nyani ciaku ikira tunyanya ikira hoho ikira dania ikira kitunguu saumu oni ati mundu aketnya ni tunyara igwa no enda gucokora ringi na ringi ni ukoraga ringi ciana ni cikona resistance ya kuria nyeni hawapendi mboga at all ni maregaga nyeni fio no heno ndo gikaragira mwana waku nyeni arie eti aige wega na muthurie nyumba araria nyeni agacona moko ni unda ciena cama atowe karanga nyeni ciaku karanga wina intention ya gutigirira ati ciena cama ona makiria ni ukwenda gukaranga tuboco ndugakarage mboco o ukarange tu karanga mboco ciaku etagretera karati hau thiini mboco ciaku ikira kindu gitagwo hoho ikira ngojeti ikira biganya icio ciothe irathie kwagiriro citu tukaria irio ciina nutrition na tugatigira ati ciana citu athuri aitu atumia aitu ni maria ona irio nyingi ona makiria kone nyeni icio igathie igateithia mwiri wega wetagwo Food Fit kwa meza twaweza taineke kegero tuketie nawe tureka githakia raji tugothie na mbere muthikiriria utaririo rengiria irio ciaku kuma kwa Food Fit no uria wagireire gukaranga na kuruga niguo family ika enjoy Food Fit kwa meza twaweza. Queen Mary. Yes me toka shukuru please twe nawe tuigiraga university yake hiko niguo na ndire certificate hemo thuri utamburite muno wetagwo Mankush. Hallelujah. Wow, mugeithie muno ni aratuigwa Mankush. Hallelujah. Tunakorwo nake kuria Kameme ndi twetitwo Kameme nake na ngimwenda muno na ni angenagia na ndimuforaga na hindi ciothe riria ndi Inoro kaneku I always follow him. Mugeithie muno no mwire no ndimwendete Mankush thank you tondu nawe ni ugaga marriage is not a scam. Very true. Hindi ciothe ndamuthikiriria akoragwo akirugama na kihiko na angikohe mundu na ni ndite ni Mankush ni kwenda mutumia wake na njuga reke ngwiru gikenda kumenya mundu ni akwendete mutambure publicly. No ngina mundura murayoka a distance ebere na we thutha tengera uro tengerete please mundu ni announce mundu wake publicly tondu barire uramuhitha niki na ni waku nditu wega kumumenya so Mankush ni aturutaga nake maundu mega na ni tumuforaga na ni tumwendete. Yes umuthi turathoma atiriri kwa nini tuoane na tuoe, kwa nini tuolewe na tuoe
why marry why marry riu ri wa mbere nyambe njuge ni ngatho ni undu ara matwiroreire na kwenda njoke njuge to nginya uhike thank ni ndikwenda kuhurwo bara ayai Nituma andu mekinyire guku kinyira mege ndiwe na Paulo no igire Paulo no igire Biblia-ini kinya na piu no igwa ndungihota tiga tondu nani ni nduire thithi guigire oigire nake ni akete atia no atuire tondu kuria kihiko-ini ri gutirenda mundu rathie na ngoro ihana kuhehenjeka kurenda mundu wiyumitie na mundu raba niendete undu ucio ari together ndungithie kihiko-ini utendete kuguo andu ni matige kuingira tari kugeria tondu waingira tari kugeria nikio tarahota nigigukurituhira nwanyita arabu no wega kwamba kumenya atiriri kihiko tikia anybody na kihiko tikia boys and girls kihiko ni kia a mature person disciplined person and committed one committed ni atia na disciplined ni atia na mundu jenu ni uriku ucio rathie kihiko-ini wa mbere no nginya ukorwo wi committed na your partner wi commit we no ukorwo wi committed na mundu waku uratuga committed na ki kwamba kumenya mundu ucio ni ari mawigwi feelings ciake ni uri cikua gatari ciaku marakara make ni uri makua gatari maku kumakua marakara ma mwenzako ni atia tari maku ni wega kwamba kumenya atiriri mundu arakario niki to no korwo ni kumbwo guciara ni ambetwo wa kurakara kana hihe kaundu ga trigger marakara mau ni wangi matengeraga kuhiuka kumwariria uru kwaga kumenya arakario niki ukona ni mahitania kuguo be committed korwo wi committed na atiriri mundu ucio ni ariuka na korwo hihi atari uria wendire tondu maundu ni macenjagia ona feelings ni cenjagia kwi hindi ya gukena kwi hindi ya kurakara kwi hindi ya gukoma na hindi ya gukorwo ya wake na hindi ya witoro ri kwi maundu maingi marakuhituka no hindi ya wioni kwi maundu maingi muno urona na uraigua kuguo no wega kumenya ati na no wega twambe tu so yana difference between love and marriage ni kuri ngurani ya love please na ya marriage na no wega turanie na thikiriria kwatito ni njuni marathikiriria do we marry for love or we love to marry 22989 do we love for love do we love for to marry or we marry to love sio ni ndo igire tofauti please na no wega ndo kwamba kumenya what is love love is a feeling towards someone marriage is a commitment and a decision gutua matua tondu twigatirire wendo twiro nginya wende na ni kuri types of love sawa kuri intimacy love neyo ni njukire kwaririo horo wayo tondu ngikombia intimacy love na family love ri family love ni we na andu wanyu na susu wanyu na whoever extended family intimacy love ni you and your partner mundu uria muingiranaga ndo maiga kuingira na tairai mundu ucio intimacy love iyo niyo njukire kwaririo horo wayo tondu niyo njaragia horo rire ndoiga marriage is not a scam ndikiaragia marriage is not a scam to the extended family njaragia marriage is not a scam to those who are in intimacy thank you so wamenya marriage na love niki na wacoka wamenya what different types of marriages ni hota kumenya ni kurathi tondu nginya hiko ni ile tofauti hini tofauti ate different types of marriages different there is different types of loves marriage is intimacy love family love agape niyo ya ngai unconditional love iyo ruo mothe mutikireke twaririo horo wa intimacy love iria we mwenyewe utabatie guthi angikorwo nduri committed tondu mundu utari committed ni emenyaga na nigetha hike kira gitumire njuke kuga why we marry kuhikania ni guturutaga maundu maingi muno we mwenyewe wathi wahika ukaba ugathoma gukiririria your partner gukiraniria when I talk patience and tolerance uhoro wa gukiririria mwenzako ni tuthomaga uhoro ucio kihiko-ini tondu ndungithoma angikorwo wikaraga we uguo uragithoma gukiririria ki ni ma twambiririe hau no nginya uhike nigetha uthome gukiririria mundu waku ukumukiririria no rimu wake no heju wake no noru wake ukumukiririria na miario yake na maundu maria ekaga we utendete tondu uria ni nyendete
tiguo Martin yendete by the way na ndakenda no nani ndikenda so muri andu eri ngurani completely no ni atiriri tondu ni ndari committed to marriage na nindambite ngamenya the purpose of a marriage na ngicoka ngimenya kuria kihiko-ini to ni miaka 25 ati ndimugirireirie na ti ati onake ndangirireirie no hinju wakwa no rimu wakwa tondu ari committed ndikimugire tondu ni njue ni committed na ni ndari committed na ndamenyete purpose ya kihiko. That is why tukompaga sahi no ngikorwo nduri ready gukiririria mundu waku angikorwo nduri ready ku forgive kuhanira marriage ni tuthomithagio horo wa forgiveness tondu no tanilezi mundu waku no nginya kama odi akuohere nigetha umenye kumwihiria na no nginya umenye wihia ni uriku are we together nigetha uhote kuohera mundu uriku mundu ucio until uhote kumuohera. That is when you get guikarania nake na kiu nikio tureta kihiko ni kure go forgive na go forget please more than ma happenaga na ku forgive genuinely tondu kwi mundu forgivaga agacoka rucio agakwira si jana si ulifanya si ulifanyia si uliniambia si ulinia kwanza hiyo ya past nini negeragia kwira andu magatika goro wa past uliniita ngoma uliniita shetani uliniita kimundu kiguruki yani niona maundu ma forgive and forgive genuinely he mundu ragwitire ngoma ungiono ngima mwiri pole lakini sasa tugugwika atia kwina makumbi kitombe tumurie kani amuoheire ucio ramurumire Ngai akimwera kigo ngoma to uguo ni kuraringana ngoma no nginya hari undu reke ngomekaga kuri andu magikurite oguo na ututikumatuira tikwenda ni makurire magikora kuri kureta ndo ngoma kihiko ni kiri makumbi nema imuno kio gikumbi ni kianene hagiaku kene giguthunguthia giata gukua forgiveness you forgive genuinely no forget tondu waka ku forget no ukaririka na mundu ucio tuiga atiriri kiria gitumaga kwanza tani mwaka in 1 year njikaga dina 3 February May na October niki tondu no nginya marihitania yes ndukahikio ni mundu ucio dina yaku na muthe na gwita couples ona couples ni njitaga andu monge tuhanire nginya bebeho baithe ukoragwo hona na ni ngikororongora kuu sikihorio thitimo na ni ngoragwo hau ngimumumunyoga ngimumunya ngimwira pole magaida oguo nawe ni muhitanagia ndana ku ni fio riu mandu na tareke njugi uguo nigetha aroreri athikiriria kwa meigue to ni maingi muno mahuragira thimu muikanagia iguru muno ni twagia gwikara niki na twi andu ikigikira gaka na ndarenda agikira t-shirt yarekanie na nie uguo tiguo nyendete gukimwira zamani tu ni tutigutwara nayo wana na kia kure guthi uguo na kia je uguo eguthi uguo na ni ndirendekia riu no nginya anjire atiri gitumi gia kugora thi uguo niki na ni ndimwire gitumi gia attack iri niki no andu aingi matira guthikaniriria it is me and myself wihura githuri igo niwe rathukia mici kuguo no nginya mukorwo na uhoro wa guthikaniriria no korwo akimenya uria wendete na andu mathikiririe wega haha ndukana expect uria wendete niguo muthuri waku endete kana uria wendete niguo mutumia waku endete na icio nicio itumaga andu aingi mahitanie kuguo kiu wamenya njugaga atiriri ready ni nyerete red by the love red and you're very beautiful in it thank you nake mundu wakwa ri endete blue ni sawa kuguo ri angikorwo ni endete red na endete blue ri to mutingihũthĩra indo igĩrĩ ni sawa no nginya you drop one no nginya mu drop kimwe muko drop atia angĩkorwo hatirĩ na ũhoro wa kũiguithania muko drop atia angĩkorwo gũtirĩ na ũhoro wa communication nĩgetha mwarĩrĩria atĩ ni sawa wĩna red na niĩ ndĩ na blue tukwĩrĩkũ tũtigerĩkũ hatarĩ no mũndũ ũrenda hatarĩ na selfishness tondũ andũ aingĩ marathũkio nĩ kwĩenda atĩ ni mimi na ni mimi na ni mimi karwe uga gũkũ niĩ no nginya ũthikĩrĩrie no nginya mũiguithanĩrie ni sawa reke tũ drop blue red ni tukamio next time kana mukidrop ciothe nigetha hatigae no anyita kirehaga thina no nginya mukorwo na a lot of communication communication nginya muhitanitie ni urathikiriria nginya andu mahitanitie ni ura kuhitania na communication yes ni mukomukirana na andu me committed kihiko-ini ukoraka ni mahitanitie no mundu ndangigwa irima akionaga uri ungi
urona fiu mundu ni muhitanite no hahe na kifufu ikiroka kumuruma mundu committed ni oragagira mundu ucio kifufu no mundu uri utamenyete purpose yake hiko arekaga kimurume to ndai na wira wake yes kidole sambusa please ndai na wira wake kifufu igigoko uguo na muhitanitie ringi akunyitite na muhiki imagine kakunyita na muhiki gacoka kona kifufu igioka agakuragira ucio ni mundu wamenyaga meaning ya kihiko no akwendete no ni aramenya atiriri uri omwihia na wi mundu sawa waraka kifufu iri ndugeciria tithigani arua ate ni gwathira mekaga ati ni gwathira so ni oragirwo kifufu uhoro ndunathira araniria talk na nikio genaga riria andu maroka ndina ta icio tondu matiukaga ni uria mariega matiukaga ni uria matahitanagia no ni mamenyaga atiriri at the end of the day this is my partner athuri agikuyu ri matiui kuga sorry yakwitagiria kuria toke na nyama thank you sorry ni ya mithemba ina itano uguo sorry no wirwo sorry na kanua kwirwo tu I'm sorry kwi mundu uga sorry na kanua kwi mundu uga sorry na nyama teyo agoka na nyama na no ega tondu na ni hurirwo thimu ofureti muno no kona andu maranyandikira message akaria ndamunyitire na muhiki agacoka kandehera ngari iyo ni sawa iyo niyo sorry akagura ngari manahititie agoka na machipo maciana na makuo mataki kwa saidio aragura cia goro iyo ni part of sorry to nginya sorry ugo na kanua yes tondu gukire mundu racium gukire mundu don't care utamaidaga ndari uga sorry ndarirehe kindu ona ndegukwarĩria kwa zagathama ni wiruge wimenye umenye kana ni uguikara kana ndi guthiura no ngiona mundu manioya kanya gakuga sorry na gukurehera gakuo appreciate tondu no wega turikariria atiriri mama espace ni gutura na mundu nduka expect mundu ucio ati ni muraika ndakahitia ndakahitia kwanza muhitanagio muthe after 2 days mukohanira ningi wiki yo giagacokera ndihitia ringi inene muno tondu ni mundu we mwenyewe nae tondu wi mundu ri wi gutuguca metodo nae wi muhia andu ingi meciragia no kuri accusers aingi muno we wira wake no ku accuse urajekire urekire no we esa work on mwena wake ri una we muhitia na mahitia ni ma mithemba mingi aijuka mode kamode mwiri ahike ni kwenda uhike umenye ruo ruria rwi kihiko kwanja tubati kwaria na Queen Mary wendo ikihiko kwaria na mukagira kihiko inere ukenagira maita meri gutukira gay tigana kamwe please uguo niguo kuri koguo angikorwo nduri ready ku forgive tigana na kihiko angikorwo nduri ready gwika atia kuhanira ku forgive angikorwo nduri ready kwaraniria we no we ugaga we no we koigi iyo kiuti kihiko kiuti kihi tondu mundu ucio rathie guikarania nake onake no ende kuigua tuigua oro ari ni njoda hindi we na stress wa karindiri ndina mawina murata uhuragira sawa kana pasta whatever you do kwe mundu ugia na stress yako ya thimu agathie YouTube agathie YouTube iyo niyo confident yake YouTube athia guthikiriria Queen Mary agathie guthikiriria tarania na maragio horo wa mental wellness kindu ta kiu iyo niyo confident yake kwe mundu ugaga atiriri confident wako ari ni mami witu kahurira mami kariro agikuru confident yaku ni agikuru confident waku ni ndirario horo wa mundu uri utari muhiku haha akihurira mamu wao nino akarinde baba tundu mangikore undu ngananagia na nie itari ndeka ni guthita muthuri wakwa kuri aciari ucukana wanini na mucuka uko wa mbere ndirera mathe na akena gitoi murume ena muthuri gitoi murume niwe mwihire na thire kumuitura eki atia agikoro mathini akindiritie gwakira ni ahotaga kuohera murumere ni ndirathira ngimwira ati muthuri wakwa ndahutagia akuaniria waku na wake utindio kihia ciari stress tondu ona wake wake no gitoi tondu wathuri gitoi sorry ndinona ndio ndio na ndio kare ndirathia ko tire mundu tangituika gitoi-ini na atumia turia toi ona atumia ni kuri itoi njuru muno
Yago jikia riko. Athuri nĩ itoi. Tena Queen Mary mũthikĩrĩria. Twandĩkĩre kaũndũ gwa 22989. Athuri twarĩriei, mwĩ itoi. Athuri ti itoi. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka gĩtoi. Ona atumia nĩ wehire. Kĩndamũkĩre mohoro ma tharite mũthikĩrĩria twĩke gĩthaka kĩa afternoon tũgĩcokereria. Tũkũnengera Queen Mary ndagĩka ta 20 ũguo. Eko wĩna kĩũria ũngĩenda gũcokerio kĩgiĩ kĩhiko haha 22989 na kũrĩa kwa Changamkia na kuone star 236 star 2 hash. Twĩna 10,000 tũranengera na gĩthaa gĩkĩ hũra star 236 star 2 hash. Gĩthaa thita cia mĩaraho. Good afternoon. Onoro nĩ inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. Da thita cia mĩaraho maria tũrĩ namo. Seneta wa gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi Edwin Sifuna nĩ agithĩtie kĩene ũiguano ũrĩa ũrekiranĩirwo kĩrore gatagatĩ-inĩ ga thirikari nene na thirikari ya Nairobi. Sifuna oigĩte ikinya rĩu nĩ mũgarũ na watho ũrĩa ũgitĩrĩte thirikari cia matũũra gatiba-inĩ ya mwaka wa 2010. Orotete Governor Johnson Sakaja nĩ kwaga kwamũkĩra mũcango wa mawoni ma mũingĩ mbere ya kuoya mwerekera ũcio. Gũkĩrĩguo nĩ arutĩte mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ gũtetia ũiguano ũcio wona waga gũteanĩrio. I have publicly called on them to explore legal and constitutional means to be able to achieve all the things that they wanted to achieve in that agreement. If it is not possible for them to consider this request by the Senate of the People, we will use all available means, legal and otherwise, to be able to enforce adherence to the Constitution, including through our Senate committees. And this matter will find itself in the floor of the Senate very soon, as you will see. Endekithĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũhũthĩra watho gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria gũkũ Nairobi handũ-inĩ ha kũgerera mũrango wa thutha. Ngirimiti ĩyo ĩrekiranĩirwo kĩrore mũthenya wa ira thingira-inĩ wa ira gũkũ Nairobi. Thirikari ya Sakaja ĩkĩneana mamwe ma motungata mayo kũrĩ thirikari ya bũrũri. To then provide in the same agreement that it would be subjected to public participation after the fact is not only disrespectful to the people of Nairobi, but the clearest indication that it is anything but what we are being told it is. What's worse, the agreement is meant to take effect within 14 days, and one wonders whether any meaningful public participation can be had in such a short period. The agreement in clause 6.2 in fact anticipates the outcome of the proposed public participation, limiting it to amendments and forgetting that the people in their righteous might have the option of rejecting the whole agreement in total during that public participation. Tuingire Laikipia kũrĩa mũmbunge mũtumia kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia Jane Kagiri nĩ acakaĩte namba nene ya ciana cia airĩtu iria ciratĩra mathukuru-inĩ hĩndĩ ya kahinda kao ka mweri. Nĩ thĩna ũrĩa kuruhanĩtie na wagi wa taurũ cia ũtheri kũrũmĩrĩra ũkĩa mũnene ũrĩa ũgũmĩire bamĩrĩ nyingĩ icigo-inĩ ithatũ cia kaunti ĩyo. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana taurũ icio taũni-inĩ ya Nanyuki, Kagiri oigĩte gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya rũgongo airĩtu amwe mahũthagĩra itame cia nguo ngũrũ kana mahuti hĩndĩ ya kahinda kao ka mweri. Tuko na program ya kuhakikisha all our girls wako na sanitary towels because saa zingine tunasahau there are people who struggle. Kuna sehemu katika Laikipia County there are students who use leaves, wengine wanatumia vitambaa, wengine wanakosa kwenda shule siku 5. Ukifanya siku 5 kwa kila mwezi, in a whole year that child will have missed school for almost 3 months. Kwa hivyo hiyo ni kitu moja tunafanya ili tuhakikisha our girl children go to school, wanapata elimu na wanapata masomo vile inavyotakikana. So I look forward to completing the whole Laikipia County tour, visiting all our schools and even mentoring our students and telling them we believe in them and we know they are going to succeed in their education ili nchi yetu iendelee mbele. Tũharũrũke gĩcũa-inĩ kũrĩa ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra nene mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ rĩrĩa etĩkia ndini ya Gĩithĩramu marambĩrĩria mahoya mao ma mweri mũtheru wa Ramadan. Kamishina wa kaunti ya Mohamed Nur oigĩte maabitha a borithi marĩ cemba gũthatia ngero oro yothe ingĩtũngio ekinaaya cia kana etĩkia acio marĩ mĩthigiti-inĩ. Amorĩtie magĩe na wĩyathi wa gũtabania mahoya mao mathaa-inĩ ma ũtukũ na mũthenya matarĩ na wagagu wa gũtũngio. Tharĩkĩra Francis Madi nĩ
mwandiki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ. Etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu makĩambĩrĩria kwĩhinga kwao kwa mweri mũtheru wa Ramadhan ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Kamishna wa kaunti ya Mombatha nĩwe Mohamed Nur oigĩte maabitha a borithi nĩ megũkorwo magĩtabania birigiceni hĩndĩ ĩno ya mweri mũtheru nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ ciĩko cia wĩkinaĩ igũkorwo ikihanĩka. The County Police Commander ametengeneza operation order kuhakikisha kwamba tumepanga askari katika ile hotspot area, na pia pale watu wanafanya biashara kama Makadara. Unajua kila mwaka watu hufanya biashara hapo. Pia tutaongea na watu ya county na mambo ya traffic management kuhakikisha kwamba magari hazifungi barabara na watu wanaweza kuja wakati wowote kufanya shopping na kurudi kwao kwa usalama bila kusumbuliwa. Pia tutaendelea na operation zidi ya ile vijana ambaye watajaribu kuleta kuharibu amani ama kutatiza watu. Kaida-inĩ kau nĩ ũrathiĩte na mbere na kũruta mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa mekũnyitĩkana magĩtabania wĩkinaĩ akiuga nĩ megũkorwo makĩoerwo ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Tunaambia tuko chonjo kabisa, wajaribu, tutapambana na hao wakiingia kwa mashimo ama popote, hata kwa bahari tutafuata hao, kuna pale wataponyoka. Kama security team tuko chonjo. Mũnene wake mũtongoria wa baratha ya kanjũ ya Ithĩramu gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Sheikh Juma Ngao oigĩte etĩkia aya nĩ megũkorwo magĩtabania mahoya mao nginyagia mahinda-inĩ ma ũtukũ, akĩũria borithi matikamanyamarie na mamahe ũgitĩri wa kũigana hĩndĩ ĩrĩa megũkorwo magĩtabania mahoya mao. Waislamu watakuwa wanatoka late, labda saa 5 usiku, saa 6 usiku. So tunaomba polisi katika kaunti zote 47 wasiwahangaishe Waislamu wakati huu wa mfungo na wakitoa katika swala ya tarawih. So tunaomba wakuu wa polisi wahakikishe kwamba Waislamu hawahangaishwi wakati wakitoka msikitini kwa sala ya tarawih. Iwapo kuna Muislamu atachukua fursa hii usiku kufanya uhalifu, polisi na mkono wa sheria ufanye kazi yake. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thaa thita ĩraĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega, rĩu nĩ tũgomanagwo na ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ, ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. From the moment I met you, you made my life complete. This wave of pure devotion has swept me off my feet. And tonight when we kissed, you still took my breath away. It goes without saying, but I'll say it anyway. The vows go unbroken, and you still know I do. Love, keep, and honor, always true to you.
union we have made. The vows go unbroken, and you still know I think I'm on there. Love, keep and honor, always true to you. You know. I knew from the first that for better for worse, I'll stand by you all my life. That's all, Kenny Rogers, the vows go unbroken. Twaroina nyodo umuthi ni wendo Wednesday thini wa studio twina mutarani Queen Mary ino umuthi turaria horo wa kihiko. Why do we marry? Riu twina ngaru ya turaigua ki tukiina ki tuguciagia ni gospel angaloia geitheke Let's mugeithia muno mutambo-ini. Recho Njenga. Gantu ageithika sana Recho Mboni. Yes. Wakarede geithia Kamode na Queen Mary jitagwo Michael Ndegwa aka Waru Santa. Wakarede tumuthikiririe wega muno tigane mundu akirigwo gucunga muhera kure mukaguo kana murume guo ni undu wa bata muno na ni ciugo cingituria micii etagwo bao wa Keiru kundu gwitagwo Maralal ni mani wauga kihiko ni forgive and forget no kurigano ni hinya mundu angika ati ahote kuriganirwo na itwa Rosa. Sasa mimi niko na mshikaji na akorede kunioa but nakataa cause I'm fearing how wazazi watasema na yeye akorede kunimari kabisa. Siku Queen Mary nisaidie. Mwatoma misi kuhikania magai. Ewa Johnny muthoga akia matheri. Daikadie. Ndirenda mundu tinie ni mundu rauga. Ni mundu ndekete. Nikiria na kujua kwa ndirenda mundu cio ni ndirenda. Ni mundu wandika haha. Turekanire muturire nyoroke etagwa Wadura. Asante sana. Yes I. Muthikiria twaria kuna kwa 22989. Siko sawa. Hiyo iko best. We plan what we'll do when we have no money, but immediately we receive it, the plan changes. And whatever he does, he ends up regretting kwa sababu hakuna faida. 3 kids and I'm giving up. Nitoke nijisort na my kids. Oi mamere. Niko mtumia osho. Ndaigwa. We plan what we will do when we have no money, but immediately when we receive it, the plan changes and he does whatever he wants. He end up regretting kwa sababu hakuna faida. 3 kids and I'm giving up. Nitoke nijisort na my kids. That's a broken woman, eh? Wow. Riuri. Nimucokerie. Wira tu. Nyambe ndimwire atiriri na statistics na niyugaga na ni hakwa ni ndwiritie ngona arume aingi to ndikuga ni othe arume aingi magia mbeca meciria mao meciragio kuongerera mundu wigate kuongerera mundu no ni he undu nyenda akwira atumia ni nyanagira nginya rire ndirathi live TikTok muthuri waku angi decide kwenda mundu ungi we yes akiriwe wathua matua riu we nikigira kugia ati ume to mundu ni enda mundu ngenda kuingatite wathiku na no guthi kwendwo ni kwoza wa guthi uthie guko tondu wi mundu na ni urenda kuigua ki intimate iyo ku gutiri mundu uturage nyika so wauma gwaku wathie kuyururia wathie wiyururia na the end of the day gukorwo kirus utaruse a lot ukiuma ukorwo ukiuga ndukenda na nduninaga ona mwaka utacogothetwo to no ri cogothwo kabiriria na ithu ukagothwo ithuke maka ukagothwo ithuke uzo akuria racio kuiga ona kabakiria kiari gitiro kene githuke kinene watamania na mathuke matarengeirwo thi mathuke matarengeirwo thi mathuke kai kiburathaka kwaria maremiterio no ni njemanagia na andu acio makinjira ni ndoimire ni sawa no rutha ndirenda mundu kamuri urenda mundu arate o uriona uriona tondu acemanirie no yo agicemania no yo tondu akiuma kuri uriona gatari tari kawaida agikora ground ti thaka my friend kinene girai iku seke na ciothe ni kugutha cieherete na kweherera kugutha meherete riu aguthwo kaguthwo muguthire utari nginya mwega
kwa ngemathia muguthere nginya wa revenge mundu imire gwake ni stress aroka gukuguthana revenge na makasiriko ukariga ukeciria ona kabakuria wari riu kitabu rudi kwa menya ulikuwa na yeye alimove on kitabu yes akamuvira on tene tondu nginya ara marathi magutha ithuke ni andu mena kwao ni ara mekuga mahit and run ucio wina gwake ndarakuhiti tondu ni akwendete arakuhiti nigethe eherere acoke gwake na yeye andu ndiroigaga uguo areka uguo na manyumba no araka no we watigirwo ciringi 500 wega na watuika service team yaku yathie thi ugacoka ugatukana na andu aingi Kamonde Otieno maya mareta Rusiani acio yani andu a mithemba mingi nginya ugekora ni weyagire bata ni nikio ndirera andu ati kaba gukindiria haria afadhali tondu agikoo ni ukuma na wende hangi ha urenda handu maita 10 ai iko shida mahali na heno ngigwira gucokeria kiuria hau tanariganirwo ndukahike ni tondu wa loneliness tafadhali don't marry because of you are lonely never tondu loneliness iyo niwe gugutwara kuria no ndunathie ku tondu wi committed wathie ku prove kana wathie gwetha loneliness no wathie ku comfort yes wathie gwetha comfort ucoke ukore uria wina wathie kuri weri ndari nayo no uriuma ndugathie kuhika ni tondu ati wi mukuru ati because of age don't mundu ni abatie kwihenia ati no ume kihiko-ini na ecirie ati ndakenda na ringi mundu ni abatie kuga ni ndikwenda kihiko na ndikenda na ringi by the time mundu akinyite akuga ndakenda na ambite akendwo akiendanaga agakua ngoro tondu gutiri hindi agakora mundu mukarange nwanyita by the time ugite ati waimire na ndukendana by the ni ngumu I'm done ni ngumu sana na kama ira ugite ukwamba wendeta andu ta 10 sawa utue matwe ruge ai ni riu sauci akinya abere ya deire aya angi mokite makindeaga ni ndikwa no gutiri mundu uma wa kwa mbere agacoka koiga ati guturugu kurio na nikio urona andu maroiga ati ndina miaka 60 na ndirenda mundu ndoimire kihiko ndina miaka 5 kuma ndoima na ndirenda mundu ungi ndakwiriirwo uguo turugutiri mundu tendete kuri turikaniria atiriri kwendwo ni feeling feel for someone no anyita no marriage ni commitment na mundu gutua matua we wathie kwi mundu ni tondu wa feeling no ndunathie kwi mundu tondu ni utuite matua athie akuhikia miaka 2 ukoima no uhikanie utari na wendo well no muhikanie utari na wendo tondu wendo ni kurimirwo rimagirwo yes no wendo ni kurimirwo rimagirwo no nginya uri urathie kuhikia kurwe murata yes atuike murata no korwo na feelings ciake sawa no kurimira wendo ni kurimirwo rimage tondu guthie kuria ati tondu wa guhika wathie kuria ni tondu wa gihiko no anyita wendo waga kurimira wendo na atia kumurehera tuindo dina ta icio turathiaga kumurerera ciana ta riu kuyo ngiuranjirire magire ciana muthuri no ciana raheana no ndekurihira school fees ndekuriha nyumba ira maraikara na ndekumahe irio no ni very productive ni fatera igutare mwe kana rigi kana na mutumia ori ari ndamenya niki kigiragia atige mundu uria no mundu ucio ndari responsible tondu ndararimira ki wendo uyu kurimira wendo ni uguo yeah be responsible you know ni agone irio he ciana akorwe mutumia hurira muthuri nguo ciana icio wega ni atiga gukora ciana cina kwa ciako na ni aratiga mbeca tondu atumia angi maheagwo mbia ukaroria ciama-ini ngumbato ndukagwira ciana nyeni tunehia njuiri ciana you are not responsible kuti kurimira wendo kwinimere andu ni mahikanagia na makihikania ni menda-ine muno maraikara miaka kibao kihiko-ini ukaigwa mundu oria uyu no ndahikirie kiria ndonete hari we gikaga completely people regretting 20 years later I did not make the right choice. I should not have married you. What happens? Tikwaga kumenya gitumi ni stages yake hiko rajaragiria. Na ndoka guku indo ciothe ni ngwetaga no ndirikagia. Ndirikagia stages yake hiko. Heka stage kurugeta ko midlife crisis ama trial stage. Na kau gokaga hindi uraigua andu mena miaka 20. Kihiko-ini. Na ndajitikiria please. Ndaririe stages cia kihiko giki. Ndaragia horo wa honeymoon stage. Ngaiga honeymoon stage ni mwaka wa mbere nginya wetano. Na honeymoon stage ikoragwo hindi iria you know murendana mugacoka mugahikania hau hakorwo na kawendo na no hakorwo bara nyingi tondu kamonde ndari amu ahikia Wanjiru akimenyaga wa karindi arari oho na ni njiraga atumia muno most men tondu ni athuri manjiraga ndiraria ndeto ciakwa ni thia kuria thuri ukaigua kwira atiriri ni ndari na ciko na Njeri na Rusi
no ni Rusi niwe ndoni nari wife material no kamwira Jerry na ngania mandigite kwari na bara nyingi muno no maranyandikira message niki tondu nigetha athie aka proof Rusi niwe wife material ri ni arire Wanjiru wendo na ni arire Wambui wendo na Wambui yari marerirwo wero matiramenya kande no ri tiwereka atia kugo riria hikirie Rusi agigoka kumatiga aria ni maragia Kamau na kumutext muno na kumuhuragira muno no wandigire rukamuwaga atua matua bare koragwo nyingi muno from the first year to the same case even to ladies utakiri mundu tari past wega hai utiri mundu tari past ona ngoro wahikirie virgin ari na Kamau wa mucogothaga ari na Kamau wa murehagira tuthwiti na we nginya ndui kindu nduri no manyita kugo Kamwira atuite matua ni weri hara ni hakoragwo bara kuma mwaka wa 3 nginya wa 10 ndu ngiri makorwo na gikindirio tondu wa mbere ni mwagi atua na kana kagaka wa kere no atua matua Rusi niwe wife material kugo kabo gakindiria mukindirio wihoko iga ai riu ni ndigwetha ringi tondu riu uyu niwe na ni ajiarira twana tutu atumia igiri ni aciara tutatu ne mwaka wa 7 kugo arigwe kuhira gutwana no ti ati gutiraria mathina so hani atiga kura reke gukinye mwaka wa 10 guthie nginya wa 20 hau ru no hari haga uhoro arume ingi juga makinyagia midlife crisis between 35 to 45 as early as 35 no kwima gikinyagia tene ni wa urugari wa besha but as naturally 35 to 45 so from the 10th year in your marriage yes wina miaka kuma 35 no anyita arume aingi ma aingi na ni ndiroiga othe njendaga kuga aingi ndikahuthire othe hitie tondu gukire mundu ma genuinely orio ni wa mbere ucio ni watuire na ni kuri acio 5% ama 10% but riu uyu uri kuma 35 ri to 45 tia Kamode tene ndakiri na kuria gicagi ndagiuka Nairobi ndagikorana na andu mahana wega ndagiukire Inoro ndagikoranire na Wakarindi ndagikoranire na Queen Mary na guku Jafini aramenyerete kuri andu athaka Jafini Jafini ewe wacha wewe ugume naturally at that stage akoragwo mwiri wake umuonagia tu ukona urugari muingi muno naturally are we together comparing to a lady atumia aigi from 35 from 30 to 40 between there nigo makoma magiciara true or false very true twana ukongerera kugu ga stage gakari gakoge karuru muthuri na nikio igwa ngenegena ni mugiga atiri urahea na mbegu ni agukuhe mwana biu no mwana ucio ararira akaigwa gitango ni mwana arauria mwana no nikimo ahathira gukwa kirira nerwo ende kuya mwana muthuri ucio ni wonaga maita maingi ka stage kau gakoge koru wakoraga ataranyuaga njohi ni ambia kunywa njohi ni tondu wa peer pressure atarainukaga acereirwo ni ambia kuigwa ni arenda arata magathi magatukirwo na hau ainukaga thina acoro kambia kuura ni akinya cigana ni akinya 3 atarathiaga na thimu bafu agathie na thimu bafu tondu wake ni arambia kuigwa ni arenda kuvalidateirwo I am a man, I am handsome, I am good na riu wekuria na kuongithia ri na ciana ni irwarire fiva ni ithire Kenyatta hospital gukoma ri nwanyita uraririkana ri uririkana ri kumwira you are mine uririkana kumwira ni akwendete na iritu wira ni morire akauma sawa agekora ru ugekora muthuri ucio ri araigwa renda we maisha ma kwirwo we mwega guthie na andu ara maramu validate muturire wake kuringana na acio agathie na ku na niageire tu pesa kubasa riu hau muno nake mutumia guku nafe pampas airetu wa wira iria ni rihukire ni undu wa mwana ni arwarire muthuri ni okire gastage kau gakoge koru no ni he undu njiraga andu tiga kuma ni tondu wa gastage kau gakoragwo ge kaihinda no nawe no nginya ukorwo na ira tukuga uhoro wa patience lazima utorereti uyo mtu riu ni mutumia uyu wena muthuri ukinyirie one hindi wana kimania turitio igaga kanoju akoragwa one na nikio igwa atumia makira thuri atiriri hau kotaiganagia kawira ari o uyu mecie meingi icio nicio bara turehagirwo athuri marakwira atumia maramera kotaiganagia kawira ari o uyu tondu kimanu kanoju kira sa nake mutumia ahorete tasiri ni undu wa maundu mana mamutindikitio mamutindikite maundu maingi muno kwa ihinda riu ria uhoro wa ringi airwo na guthinjwo ringi rutumo ni rwathi ni rwatumukana ni acoka thibitari kugu ona that feeling ndari ena ndagika inya akwira atiriri hai akimesave ndoa yangu
nilikuwa niende leo. Amen. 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 I'm happy. Na please uwe namba yakwa. Muhe namba yakwa ni 0725873074. Ugikorwo we within Nairobi Metropolitan no ugetuonane physically. No agiko within ona andu aria meja ni twaranagiria nao thimu-ini ni njikaga online counseling na physical counseling. Uka na wangenia muno na ndugatice guthie kundu tondu ona wathie guthithia kiria na ku. Please kuja. Ukoja uthie na rume akarange. Ona guti kundu gukona rume akarange. No cio we atumia na gukuja. Ona uria we gwaku ti mukarange free please for your information. Tondu ni mundu no ni atiriri no nginya otue matua ma guikarania nake. Ucio we gwaku ndiwe uma agatuika wana gukunja. Niĩ nguga atiriri na njarĩria cio me hau na rĩngĩ nĩ erirĩirie kũhika na kana kũhikania. Please do it. Tondu kaba wĩ kĩhiko-inĩ tondu wĩ kĩhiko-inĩ nĩ wĩiguaga wĩna security fulani. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkwarĩria anyhow. Mũndũ wĩ kĩhiko-inĩ nĩ aiguaga ena security. Mũndũ wĩ kĩhiko-inĩ nĩ aiguaga ena validation fulani. Mũndũ wĩ kĩhiko-inĩ nĩ akoragwo na ujasiri nginya wa kũrera. Ũreri wa ciana cianyu. Ciana cianyu nĩ iratũngana na fatherly love na ciana ciaku nĩ iratũngana na motherly love. Mwĩ hau mũgĩ ũhoro wa kũrera ciana cianyu. Kĩhiko-inĩ rĩ nĩ kũrĩ kwaranĩria ona mũgeka kaũndũ kamwe equally. Mũkoiga atirĩrĩ turaka studio nega akika. So andu ni mahikanie no kihika umenye no nginya ukorwo na forgiveness, no nginya ukorwo na patience na no nginya ukorwo wi mundu wa kuriganirwo ni mayundu na maundu maria maronekana. No coki umenye no kihika ndukihikia muraika na we urahika ndukahika ni tondu wa loneliness na ndukahika ni tondu wa pressure ati tondu ng'ania ni arahikire nayo hikanie. Sawa? Ndukahike ni tondu wa pressure ati tondu aciari aku ni makwira uma ucoke kuri urari uthio hike tondu waigatwo. Don't tondu uguthio hike wina trauma icio trauma no cigutuma ume ku. Tafadhali andu matikahike ni tondu wa pressure, loneliness na age. Ati wirorere aku ni mene ni mahingina ndu wahike wa garindi uthio hike ni tondu wa miaka ndugumenyete the purpose of kihiko. Ateka mode guko no pressure. Drakohe. No umenya wi muhiku ni hari kaundu keho keigaga wega ni hari nginya riga ciho. No igwa we. Koragwo iti. No igwa we. Ni hari riga njega. Tutie kindu kinene wagaga. Hindi ria riothe wenda intimacy hau free. No akorane. No free. No korane. Ni wengi ana guku ni awanzi na no hike nyiherwo. Ugo no ngehika niguo urona to nyiherwo. Ni maundu ma. Queen Mary, God bless you. Always a pleasure. Kana mudreda kuoya namba ya kurore meane kahora mundu ngira kwaria nawe kando ringi keheri-ini kana ni andika SMS tutinamikinyira tuhe namba yo yaku ringi niguo mundu akwaririe direct. Thank you. Riu namba yakwa ni 0725873074 0725873074. Thank you, mommy. Thank you. And God bless you. Thank you, amen. Ngeithia kingi yaku. Kingi wakwa ma nigukwira ni jwe ni aranyindurira. Wow. Na ndimwire ni ngenaga muno niwe. Ni tondu wa kuhe security. Wow. Na kunyenda na kugiririria. Hau ha gukiririria muno. Kuvumiliana. Hau niho turemagwo muno. Hau niho turemagwo. Tukiraniririe na tuthikaniririe na tutiane na twaranirie. Thank you so very much. Next time woka ina kiuria ngakuria. Ni gagicokia. Ni personal. Ayaye. Thank you, Mama. God bless you. Thank you too. Thank you too. God bless you too. Muthenya uyu kinye ngena mundu nditaga wakwa nikuruga nduire ndirireirie muthenya uyu kinye ngena mundu nditaga wakwa
niguo ndagĩa mwĩthũa itegwĩkinyĩra nayo agoka gathũa niguo ndagĩa mwĩthũa itegwĩkinyĩra nayo agoka gathũa thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩa cama thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩa cama Jerry wa uji ndagĩtarĩ wa mandaco ũrĩa ũgĩthũra 44 Raz, it's a beautiful song. I know. Etagwo Kĩrũga wa Wanjikũ mũthikĩrĩria thaa mũgwanja ĩtigĩtie eka 48 mũciĩ ũtugino ta 9 FM twethĩinĩ wa ikereka rĩa mũico na rĩu hatũgũthiĩ kĩndũ gĩtagwo marathon. Wega. Tũtigĩtie ndagĩka 15 mũthikĩrĩria tũgwetere 10,000 cia kuma gwa Changamkia. Yes, I. Mũhotani wa mbere already nĩ tũmũikĩirie ciake 10 na tũkaria nake mũtambo-inĩ auma Mwea. Ire nĩ 10 tũtiramenya kũrĩa rĩgũthiĩ no rĩkorwo rĩrĩ yaku angĩkorwo nĩ ũkoya thimũ yaku. Yes. Oinye star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash muthikiriria nĩ thikũ cia mũico nigetha tukorwo tukirikiriria horo wa Changamkia na rikorwo no tukirikiririe twĩ nawe na rikorwo we nĩ ũgũkorwo wĩ ũmwe wa andũ arĩa megũkorwo makĩhotana ciringi 10,000 kuma kwa Inoro. Ũrabatara gũkorwo wĩithiranĩtie ceceni ĩno ũgakorwo ũmenyete amemerekia cio iria marehaga ũgacoka ũkahinya star 236 star 2 hash cokia kĩũria kĩmwe ona waga kũrĩa bado no kĩragwĩtĩkĩria kũingĩra draw-inĩ ya Saturday ya 1.5 million Kenya shillings. Netiguo? Yes. Warĩkia gwĩka ũguo gakorwo wetereire 10,000 kana 1.5. Mũthenya wa Saturday thĩinĩ wa gĩthaa kĩa Hagaria na mwarimũ Mũcwe. Yes, Ni Saturday akaheana milioni 1.5 wathaka ũmũthĩ tũrauga automatically. Ũkaingĩra thĩinĩ wa draw. Wakarĩte tuonia kũruga rĩrĩ. Tuonia ũrĩa tũngĩruga tũnyeni twega twĩna managu. Na tũkorwo na mahu. Kwa food fit. Wauga tũrĩa mahu. Tũmahu. Na tukorwo na tumanagu. Muthikĩrĩria twathiĩ gwa food fit. Food fit kĩndũ tũreka nĩ gũkuonia ũrĩa ũngĩruga na gũkwĩra no ruga irio ciĩna cama makĩria ciendwo nĩ ciana na ciendwo nĩ family yaku. Tondũ thaa thita ĩna ndagĩka 32 reke tũruge ranji tũraruga gakima na tũnyeni na tũmahu kana tũmatumbo. Nĩ wathiĩ hau bucĩrĩ-inĩ hau ha Maina wetia tũmahu kanuthu nĩ woka namo nyũmba wathambia wega wamaigĩrĩra hau njiko-inĩ matherũka wega mahora na mahũa tũmaĩ rĩu maragamba nĩ ũndũ wa tũmaguta tũu twa mahu tũu woya gĩtũngũrũ tũmahu nĩ twendaga gatũngũrũ kamata watinangĩria gĩtũngũrũ kĩanyita wega o gĩtũngũrũ-inĩ kĩu rĩ nĩ woyaga saumu watinangĩria oro hau koroga mũthikĩrĩria ongera tũmaguta tũnini to ũguo tu ĩkĩra rĩu gacumbĩ koroga mũthikĩrĩria na tondũ nĩ tũrenda ratha thĩinĩ wa irio ici rĩ nĩ twekĩra kahoho rĩu nĩ tũmatumbo nĩ ũratuona twĩna karonjorojo keho nĩ tũnyitĩte tũnyanya wega nĩ tũnyitĩte gatũngũrũ wega nĩ watinangĩria kahoho oya kangojeti ona kwekĩra oro hau rĩu nĩ mahĩte wega mahu maku magahanĩci na kĩndũ gĩtagwo ndania harĩa kona rĩ wĩna tũnyeni twaku nĩ tũkienyenji nĩ kuga hena tũterere hena tũmanagu na hena tũspinach gatũngũrũ nako nĩ wakaranga oro wega na oho naho nĩ wekĩraga saumu nĩ ũndũ wa flavor tũnyanya nĩ wakaranga oro wega rĩu wĩkĩra tũnyeni tũu twaku na ndũkarugĩte nyeni ndagĩka makĩria ma ndagĩka 3 nĩ kũnyita kamwaki kidogo tu gakima na kotiko karĩa nĩ kahĩire maĩ nĩ macamũkĩte oro wega kima ndĩkoragwo na formula nyingĩ ĩyo waku nĩ ĩkĩrĩ hau tũrĩa-inĩ erenga gĩcunjĩ gĩaku gathani gaku rĩ ĩkĩra tũmatumbo twaku nĩ tũhiũ mũthikĩrĩria oya rĩu tũnyeni tũrĩa tũhĩte na ona tuo nĩ tũhiũ mani gakima kamahu kanyeni Roma ndukarire wakarite ndukarire gwetagwo food fit kwa meza twaweza ziko sawa yote ai ndagĩtarĩ kama gwara neti good afternoon no ngaragumani
Moshina Kimisti. Baba. Basa thaa mugwanja tigetie ndagika 14 peke yake mucio tuginotana ndagika 24. Yes. 24. Hey, please, Karinda, I need to talk to you. Please send me your number. What do you want to tell me? I to imagine my husband anapenda kunyihia Hawaii kwa neighbor. Mutungatiricege wawiri rwetagwo tutigoikara haha. Good afternoon. Gitwa kipindi cha lala salama. Umuthi ni Wednesday muthikiriria guku ni kwa Inoro.
Na asante sana timu ya Facebook Inoro FM, YouTube Inoro FM, X na Inoro KE, TikTok Inoro FM, Instagram na Inoro FM _official, WhatsApp channel Twitter kwa Inoro FM 22989 ni mwana wa SMS arakitumanya wewe muthikiria kwa mathara ko hana atia turagitha gike kia muico hane utumetagira mundu na kavisi yake ikodororia na mundu rikiureka mete aikodaga cia miariro na gutire mundu rakoria niki urendia metere wa matha na ndugaconoke witagwo guoya uturagio kia mucii wewe. Thank you kwa kinyeta kwa watu 2989 tamweta kwa kohora wa moya, asante sana. Okay. Nesami kumabere north. Arugate. At the morning. Akiwa Karende jana Joy kamekutoa nguo aje mitamboni. Kwanza Kamode ameanikwa sana. Niliwaambia Joy anafaa jina Shiro tu. Akikamujene hadi atasu rubisha Kamode kama Yesu. Aya. Walisa marugire oguo. Wakarende venye anaongeanga batalisifu alisifu Wakarende baadaye ati haangukangi akile akile beko. Sami haya neta muzene wothe haha. Sami ekonometa gombere north. Ni watu na 24. Ona kora twikire Easter ri. Guthako mithako ya ngerekano Nyambu ari nie. Ma Nyambu niguo marera na guka. Nakaguka. Anto marugire. Arugera maitha maitu. Nenda kumarugire kamukimo to yakuru. Yadi marugire cia unduire. Na marugire irio cia unduire Joy na Jomo andu akuru. Riu twe kule kwa food fit Riu ni kwa food fit. Turaruga kamukimo. Yes. Kamukimo gaka muthikiriria kenaga stew kama kawaida nyondo wa guthucaniria. Mukimo turaruga mukimo wa githeri kia mboco. Okay? Bebe njua. Kia bebe njua of course. Ni twamba twathitha waru. Wega. Cieri iko igicomuka. Na ni ciekiro kamukimo hau iguru. Mukimo uyu ni wa manyeni metagwo mabaki. Waona ni ciahia wega. Ni turenda ikorwo na mucamo wa mukarango. So haria kando ri twaya thaburia. Twakaranga gitunguru. Kiahia giatuika golden brown. Twaitĩrĩria thĩinĩ wa mukimo uyu turakima haha. No rĩu kamukimo ũrĩa kahana kama tete nginya gakirini wega na ni waigua ni gatuma baki kena twaru wega urakona mangai gatirari oge gatheri turakarugira ga stew ka nyama nyama ndoza mukioro wega ona ni aniara mai isamuke biu ni andu akuru ni huthuri wega riu no Jomo no ari no mumunyi ni asamuka na yahora wega na mai ni mahua riu turenda kumikaranga gatunguru hau iguru na tumaguta tutire na maguta maingire cia andu akuru ici maguta hau ni twekera muthikiriria na gatunguru turenda kamate wega na tondo turenda indo natural ri flavor turekera kindu gitagwo garlic kana kitunguu saumu kanyamu kamwe ni kaiganite ndugekirete kiingi nyanya ciaku hau igiri reke irio itogote reke nyanya hiri wega koroga kidogo itiendaga gukorogwo muno riu kanyama gaku getia ni gekiritwo hoho ni ugekirite ngoje wega Nakona atodania riu kadania gokaga haria ukithie kurikiriria ndu akindu tako garnish na kamukimo gaka muthikiriria haria kando-ini ni turagekira to kabici riu ni kabici urakaranga kabici ici ngretera karati nyondo wa karangi na kabici muthike turakwiyendeka heage muno ni kindu kirakario kaigwa ka riu thani yaku mioe kamukimo mwena uyu ega stew kanyama haha kando ri tutu kabici twaku Jomo ri kiamu munye nyama akimeragia nina kamukimo kau ndio nakanyitete ka clinic kau
kanyama kau ke hau nyirona kena tuhoho ina karatoga kena gaojetie gikitwo nginya mbiriganya kena gathubu kamata hau jamo no ambire kunyitwo ndakaria hekini gakabici na kumuthikiriria undu wa mbere gatinangitio wega ti manene apana gatinangitio wega akerwo wega ni kangretirwo karati so kena karangi oi gai tiri mundu ungitigiria food fiti kwa meza twaweza wow wewe unoje mona no ehutirie icio nĩ irio ikumugera matuko ma gutura ungiakoria ciina indo icio ciothe Jomo na Joy aigu ya turega ngane kwa turamarugira Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni Peter Jenga, nimetoka mtaa wa Kasarani. Shabiki nilianza kama mwaka moja. Na mimi nikaanza tu pole pole. Zingine naweka 300, 150 hivyo. Na ndio nimefaulu nikazawadiwa 1500. Hii pesa na nitalipa school fee. Na nitaanza kabiashara ndogo ndogo, at least nilikuwa nakumbuka shabiki. Hii kitu ni unakaa unajaribu, ukikaa unapumzika kidogo, unajaribu bahati yako na utafaulu. Watu wengi waingia kwa hii shabiki na wajaribu bahati ni kwao. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Kambuni ya Sifao Mobility aya neo athondeki nendia a ngari ya Toyota Hilux riu ni marakumenyithia ati ngari to ngari tondu ngari ya Toyota Hilux niyo ngari iria ya iguru muno iri double cab kana single cab ungikorwo nayo thiini wa Kenya tondu Sifao Mobility ni marakumenyithia ati riu kwina kiama kinene muno thiini wa Kenya na kiretwo HOC kana Hilux Owners Club. Ungikorwo wina ngari ya Hilux ugurite gwa Sifao Mobility kana no ugurite ri second hand kana no ugurite ri ya kuimportwo we no ingire thiini wa kiama giki kia HOC kana Hilux Owners Club. Ni undu wa horo makiria wigie Toyota Hilux nyitanagira na tabarira ya hagaria ni guku kwa Inoro FM o rucini. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Thaa mũgwanja itigitie ndagĩka 10 tu na Ng'ang'a wa Njoroge nĩ gũkorwo agĩũka haha na hamwe na marĩa gũkorwo agĩtũmenyithia nĩ atĩ Sifuna gũtetia ngirimiti gatagatĩ ga thirikari ya bũrũri na thirikari ya mũciĩ ũyũ mũnene wa Nairobi. Mwĩkũĩro wa njũragano ya mũhũri biacara mwena wa Karatina gũkana thitango icio na ũgitĩri kũgacĩrithio mwena wa Mombasa rĩrĩ aithĩramu marambĩrĩria mweri mwerũ wa Ramadhan. Macio na mangĩ maingĩ ikĩrĩkia kwĩhanda thaa mũgwanja Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka na njĩra ndikĩru. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, yũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Malizia sasa. Yes. Tunasalia muhotani witu wa keri wa Changamkia. Yes. Tukorwo tukimũnengereria ciake 10. 10,000 Kenya shillings. We promise we deliver. Ene aku. Yo nani. Nano ene ama. Akiregua. Nano ndebati gũkorwo limited. Ade bati gũkorwo limited. Asa. Ade no magehũthĩra. Asa, nĩ bati gũkorwo ikira andũ. Wa promise uka deliver. Rĩu nĩ ida tũraneana ciringi 10,000 cia Changamkia. Kenya bendekia gũtũma rĩrĩ. Nĩ tũnjokithagia.
ni muthi ndiracoka muthi kire ingicokera guku no thimu yaku ndirate gitaranio yakorwo ni muturi kwa ni muturi etaire gitaranio yokorwo ndaroya thimu kuingira taraingira ni undu ni no ni retana ya mbere ya gitana ketuone nigetha ni muturinya kungora yokorwo yokwenda uri okuona yes hello hi, how are you? I'm very fine. Good afternoon. Afternoon too. Gitago wa karindi. Guku ni kwa Inoro tuhana kamode. Turacaria Gerard Waithaka Kimani. Niwe turaria nake? No ocio. Wiko Gerard? Kundu witagwo Naivasha. Naivasha gwi thayo. Guku no thayo. Ni njiregete ko weekend. Na gutirare ko ndirare kundu gwitagwo Kamere ni ukui? Kamere ndi miwe. Na ngethie na kuria riki Naivasha ngiona iria wega. Na ngiona ni kundu guthaka muno. Riu wewe Naivasha ha? Naivasha kundu gwitagwo. Kundu gwitagwo? Right. Oh. Yeah. Gerard witũ twagwetera 10,000 cia kuma kwa Changamkia. Ni ukurikete mwena ucio? Ni nguigirite. Mũrika thimũ yaku ĩna indo? Thengio muno. No geithanie kundu gwitagwo Naivasha sana. Thengio muno. Asante. Ũngĩtuonera gavana wa Naikuru gwetagwo Susan Kihika ri? Mũgeithie muno. Sawa. Asante. Aucio basi. Thank you. Etago Gerard Waithaka Kimani. Au ni hega. Idona. Ona umuthenya atureketie wira tene ri. Ingiraga direct. Ingiraga. Muturire. Atureketie wira tene ri. Riu ndarenda guka. Ndio mwateketwo ni githari. Karaha. Mase James auga tudingugeithie sana. Ndageithika Mase James. Joki Murigi na mundu gwitwo Steve wa Jema Senior, Ernest Muri, Slay Queen Wild Bagon na mundu gwitwo Joseph Gathu na Joseph Gathu ngai akurathime muno we ndumaga haha Inoro. Thank you, God Joseph. bless you from Gatito Nyeri. Asante. Na mundu ungi gwitwo Sami Wato, Mary KN na mundu gwitwo Margaret wa Maithe nyuothe, Susan Kife nyuothe ngai witũ amurathime. Fred Ribbon ni undu wa kuhuthira bundles cianyu mahinda manyu mugoka tugaikara haha tugathukuma twi hamwe. God bless you so much Alicia Queen. God bless you so much. Na yakitana utabura Dora wa Mr. Kamau asante sana. Shiko wa High Rise Michael Jogu wake Feregue githwa koine wa Kamasharia na mwitagwo Honorable Safina Kenya Jipanwel wa Inaina na Joguna wa Luthuli Burumatigari asante sana mutaboine na mundu witagwo Steve Touch Stanley Washira. Yes. Murata Butchery asante sana. Steve Touch arajira kugeithia sana. Na tugeithirie Shiro wa Muina wa Boy. Na niwageithio ni Reverend Mary Lincoln. Nimesalimika ni Reverend na tugathie kanitha kwa Mary Lincoln Sunday. Sunday tugakorwo kwa Mary Lincoln. Tenda kumsalimia. Gutagwo Piha Hirothu. Akarinde mawe ni kwendwo nyiti. Mimi ni ngatigira ni wahoerwo we. Ku. Gutagwo Piha Hirothu. Na mundu ndo kwandikite kirekano ni ogetagwo atia? Mephibosethu. Wewe. Lugata, how are you? I'm fine. Karibu sana. And good to see you. Sorry. Riu ambia ringi. Ni gitaranio. Utiritanganiria mundu uyu. O muthenya toinuka niki njokagira guku. Thimu yake. Haya na tuoka ri. Tuoka twakinya rucini ri. Ni njokeraga headphones ciake ngari-ini. Au nona nani ndoka ndarajakiria microphone iria yo. Ageithia na microphone iria tariyo. No Ngai nĩ mwega ihinda rĩa wĩnyerekia nĩ rĩakinya wĩnyerekie maũndũ macio maratumũgia na gĩtarania nĩgetha ũhote kuona mwathani tondũ rĩu ndũngĩgĩũka ũngeithie ndwakĩti microphone no kahinda kanini wehere ndĩyakĩrie njarĩrie bũrũri. You can do anything that you want but no kahinda kanini rĩu niĩ nĩngũka hunjĩrie andũ ona warega kũnjakĩria microphone nĩ ũru you need to consider your ways. Cenjia maũndũ marĩa ũreka matabatiĩ gũkorwo magĩkwo. Amen wa Ngai. Nĩ andũ a kwanza marika maku. Imagine ugite gĩtaranio wĩna mĩaka ĩyo ũgĩkinyia itũ
winyerekie maundu macio matari na kigundi matari mega maundu matagirire maundu makwagira kiene agikinyia yaku riu ri ndakamenya mucio ni kuhingirwo you not know what is eatable and what is to be thrown ati ndakamenya rio neteyo. God bless you. Amen, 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 amen. Roho yangu msifu Bwana, aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Ahadi zake ni za milele, akiahidi atatenda. Roho yangu, nafsi yangu, tumainie Bwana. Kama mvua ishuka toka mbinguni kwenda, neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure, litatimiza mapenzi yake, litatenda aliahidi atatenda. Roho yangu, tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenda, neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure, litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Mawazo yake siyo yetu, njia zake si kama zetu. Mbingu zilivyo juu ya nchi, mawazo yake ni makuu. Hata